toka gukwira ni wagirire toka gukwira ni watana ni wagirire toka gukwira gayore mwe toka gukwira ni wagirire Rukia Yesu tulukia Yesu jamani Rukia Yesu Yesu kama unasema Yes. Oh, we monene papa, we monene papa, we monene papa, we monene, hallelujah papa, we monene papa, we monene papa, we monene papa, we monene papa, wagereile papa, wagereile papa, wagereile papa, wagereile, hallelujah papa, wagereile, wegeyoti gai, wegeyoti gai, wegeyoti gai, wegeyoti gai, no twendete papa, no twendete papa, no twendete papa, no twendete, hallelujah papa, no twendete papa, no twendete, papa, no twendete papa, no twendete papa, no twendete, oh igoro to kaina, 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 nala igoro to kaina, igoro to kaina, igoro to kaina, toka hoga nala igoro to kaina, igoro to kaina, igoro to tulukia sijale twende Shabala ay Tigameria dukata siaku omagitagira no tani moinge kumona ogosi ogosakerera Jehova mwadhani kumakiabereria tigameria dukata siaku omagitagira no tani moinge kumona ogosi ogosakerera papa kumona ogosi ogosakerera Ederia dugata siaku maimagara Otaborokete moko igoro ryao Kumona wasi agosogera Leune menye nyoria weinya moinge Kwetawa Jehova monene waita Aria wetogore gati otago Kumona wasi agosogera papa Kumona ogoshi agosogera Ederia dugata siaku maimagara Otaborokete moko igoro Joine Mana ugasi agusokelera Manita mwadhani na makemolaga Ugenyawe tatone wa mudokire Akiuma kore akona watani moinge Ate Mana ugasi agusokelera papa Mana ugasi agusokelera Hende ya dugata
cia kuseimagara utagurukite moko iguru yao ati kumona ugociro gucokera Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda na nikio ndiraruga ndikumwenda na nikio ndiraruga ndikumwenda na nikio ndiraruga ndikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda na nikio ndiragoca ndikumwenda na nikio ndiragoca ndikumwenda hayo na nikio ndiragoca ndikumwenda hayo hayo ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Pade Mambo sawa sawa, say mambo sawa sawa. Oh, Yesu akiwa enzi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Say mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Maono ni mega, you say maono ni mega. Yesu arenda wakaga, maono ni mega, maono ni mega. Ambia jirani, sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. One more time. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema haleluya. Kama wampenda Yesu piga makofi. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Shangwe na vigelegele. Tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, haleluya.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaketi na Bwana, tutaketi na Bwana. Oh, haleluya, tutaketi na Bwana, tutaketi na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaketi na Bwana, tutasifu na Bwana. Haleluya, tutasifu na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Hakuna Mungu kama wewe, tutasifu na Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unapasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Bwana sikufananishi Bwana, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi toa. Haufananishwi na kitu kingine. Sikufananishi Bwana, sikufananishi Bwana na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa. Haufananishwi na kitu kingine. Bwana sikufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi toa. Bwana sikufananishi, sikufananishi Bwana na kitu kingine. Bwana sikufananishi mimi, na kitu kingine. Awamuthiku ukihananio na kero rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩhananio nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ, twĩna ngatho nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ Mwathani, nĩ tũkwĩhokaga na tũkamenya atĩ nĩ tũgũtorania. Na nĩkĩo tũtingĩkũhanania na kĩndũ ona kĩ. Ndũngĩhananio na ũtonga, ndũngĩhananio na mbia, ndũngĩhananio na maũndũ manene marĩa ũtwĩkĩire. Amũkĩra ngumo na ũgooci gatũrũmĩka ũthingu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩte mbere yaku kũhera mehia, tũkĩte mbere yaku gũgũcokeria ngatho, tũkĩte mbere yaku kũrehe mabataro maitũ, nĩ tondũ nĩ harĩ we tũigĩte mwĩhoko witũ.
o muthingu rucini rwa umuthi ni turarehe andu aku mbere yaku mwathani ithuĩ twĩ ciana ciaku iria wĩthurĩire niwe ũtũtuĩtie o tũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩnyihĩria mũno roho mũthingu nĩ wega nĩ tondũ nginya wa kanitha itũ mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũrahoywo na mana roho o wa mũthingu ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ aku magĩkũrĩrĩra mwathani nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ndahoya ũromacerera mĩtũrĩre-inĩ yao angĩ ngoro-inĩ ciao mena ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera angĩ mwathani wa matu-inĩ matihangĩtio ngoro maraũria kana nĩ ũtũraga muoyo o wa mũthingu warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria ndũcenjetie nawe wĩ kuo mũthĩ na nowe ũgakorwo kuo nginya matukũ ma mũthia nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuga nĩ wagĩrĩire na twagũcokeria ngatho o wa mũthingu aciari itũ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe mwathani watũheire o ũguo tũhũ ithuĩ tũtiathuthurire matũciare mwathani no nĩ tondũ nĩ woĩ nĩ tũgakorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wao ũromaehereria mwathani wa matu-inĩ mĩrimũ ya mĩthemba yothe ũromahe kĩrĩa marabatara nĩ tondũ wa ũreri-inĩ witũ mwathani makĩria maheage hinya wa mwĩrĩ maheage mũtũrĩre mwega mwathani wa matu-inĩ arĩa mahikanĩtie mwathani wa matu-inĩ ndahoya ngwatanĩro yaku nũmu ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we o wa mũthingu nĩ tũrenda kũregana na maũndũ ma divorce nĩ tũrenda kũregana Ngai wa matu-inĩ na maũndũ ma ũragani mwathani marĩa tũcokete kũiguaga TV-inĩ na redio-inĩ mwathani we wĩna hinya ũkĩrĩte wa mũndũ wothe mwathani ndahoya ngwatanĩro nũmu mwathani na ithuĩ mwathani wa matu-inĩ tũkĩharĩria kũingĩra step-inĩ wengĩ mwathani reke tũtikagĩe na hinya na gwĩtigĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua mwathani nĩ tondũ Jesu wa matu-inĩ we nĩwe waheire andũ aku hinya na nĩgetha magũtungatagĩre ndahoera aciari aya mwathani reke makoragwo me good example kũrĩ ithuĩ mwathani maheage hinya no maheage ũmĩrĩru makĩria ũmaheage ũgĩ mwathani nĩ tondũ ũgĩ umanaga na kũrĩ we mwathani wa mũthingu kanitha ũyũ witũ tũrenda kũũneana na kũrĩ we reke mwathani wa matu-inĩ hĩndĩ yothe tũngĩkaingĩra harĩa mũndũ ena mabatara Ngai ndahoya akinyũkia kũgũrũ-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani ũgacemania tu na mabataro make ũgatuĩka tu wa kũmũhingĩria kũringana na kwenda kwa ngoro yake mwathani reke mwathani wa matu-inĩ twĩtĩkĩrĩke harĩ we mwathani o mũthingu tũkĩambĩrĩria na reverend witũ mwathani ndahoya ũmũheage hinya ũmũheage ũgĩ atigĩtũtongoria mwathani elders itũ mwathani na family ciao ndamaneana na kũrĩ we mwathani reke magĩgũtungatĩra Jesu mwega Ngai ndahoya ũmaheage hinya mwathani na nĩgetha mahote gũtũtongoria athuri arĩa othe mathurĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ndahoya ũmaheage hinya mwathani ona ithuĩ Jesu mwega tũheage wathĩki thĩinĩ wa kũmathĩkĩra Jesu mwega na makĩria toguo tũhunjĩirio thĩinĩ wa first service mwathani ũtũteithie tũgĩe na discipline mwathani na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũhotage nginya gũcemania nawe mwathani maũndũ maitũ Jesu mwega reke tũkwĩhokagĩre mo mwathani tũtigage gũtongoria nĩ roho wa mwĩrĩ tũtigage gũtongorio nĩ mwĩtĩo mwathani tũtigage gũtongorio nginya nĩ tũitũ iria twĩ nacio Jesu mwega thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte tũhoye roho waku mũtheru aroikaragia ngoro citũ mwathani makĩria congregation ĩno Jesu mwega ũrotũhe wendo mũrũmu mwathani ũhoro wa kũnyararana na kũirana twehererie mwathani ũhoro wa rũitho na kũiguanĩra ũiru mwathani tũrenda kũregana nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gwĩtia roho waku mũtheru Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ moneke me uniform mwathani ndona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ arathimwo Ngai wa matu-inĩ heage hinya wa gũkenerera kĩrathimo gĩake mwathani ndona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ arathimwo mwathani heage hinya Jesu mwega wa kũmũkũngũĩra ndona mũndũ ũcio ũngĩ thĩ mwathani ndahoya ũgatũheaga hinya wa kũmũkĩria no ti kũmũhinyĩrĩria thĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgũkorwo nĩ ũtwĩrĩte twendanage ũmwe na ũmwe witũ Jesu mwega ndahoya ũtũheage hinya mwathani reverend wa mũthenya wa mũthĩ ũrĩa gũtũhunjĩria kiugo gĩaku wa mũthingu ndamwĩtĩria hinya mũrũmu ndamwĩtĩria Jesu mwega Ngai ũgĩ ũrĩa ũheanaga we wĩ wiki mwathani reke agĩtwarĩria kũringana Ngai wa matu-inĩ na ũrĩa ũrenda ndahoya roti kwa kũhingũra matũ maitũ mwathani
magoro Ngai wa matu-inĩ ona ma meciria ona maya physical Mwathani reke tutikamwone kũringana na ũguo hana Mwathani no tuone kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrenda kũmwĩtĩria hinya mũrũmu Ngai wa matu-inĩ na ithuĩ agĩtũhunjĩria Mwathani roho wothe ũrĩa ũkaga Ngai wa kũ-interrupt kiugo gĩaku wa mũthingu nĩ tũkũregana naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũretia concentration ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani na nĩgetha tũhote gwathĩkĩra kiugo gĩaku ona ningĩ gũgĩ put into practice Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrenda kũhoera nginya ciana citũ Mwathani mũthingu ndahoya ũcirathimage Mwathani tũgitagĩre ona ithe Ngai wa matu-inĩ nginya ayuthi ona ciana ona brigade Mwathani ona aciari aya Mwathani tũkiumagana na tũgĩcoka ndahoya ũtũtongoragie Mwathani tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maitũ Mwathani angĩ magĩthiĩ mawĩra angĩ magĩthiĩ cukuru awa mũthingu twaranaga na ithuĩ nĩ tondũ wa kwenda gwatha ciaku na no tũrĩgũcokagĩria ngatho awa mũthingu nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ithuĩ watũtuire Kenyans Mwathani tũtiakwandĩkĩire marũa Mwathani no we nĩwe watuire itua tũgũciarwo twĩ Kenyans na nĩkĩo bũrũri ũyũ tũraũneana na kũrĩ we atongoria aitũ Mwathani ndahoya ũrotuĩka wa kũmaharũrũkĩra Mwathani wa matu-inĩ twĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa siasa Mwathani ndahoya ithuĩ ayuthi tondũ nĩ ithuĩ tũhutagio nĩ maũndũ maya ma siasa tũkahũthĩrwo na gwĩka maũndũ moru awa mũthingu ndahoya ũrotũhe ũũgĩ reke tũmenye Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ tũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ nginya rũciũ awa mũthingu hingũra maitho maitũ na nĩgetha tũhote kuona wega Mwathani awa mũthingu ndahoera atongoria aya Mwathani ũrotuĩka wa kũmahe ũũgĩ Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ mao ma siasa Mwathani reke matige gũthoga thayũ witũ Mwathani ndahoya Jesũ mwega thayũ waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani ona mũtongoria Ngai wa matu-inĩ wa next year ũrĩa tũgathura already we nĩ ũmũĩ Mwathani we wathurĩire Daudi Mwathani arĩ o kũrĩa arĩ mũciĩ ndangĩetĩkĩrĩkire Mwathani nĩ tondũ ona gwatarĩ na kĩene mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩ ũyũ ũrĩa tũgathura Ngai wa matu-inĩ ona nĩ ũyũ ũrĩa ũgatuĩka president mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamwĩtĩria hinya mũthingu ndahoya Ngai wa matu-inĩ agatuĩka wĩ mũndũ mũrũmu thĩinĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ agatũtongoragia thĩinĩ wa wĩtĩkio Mwathani atĩ Ngai wa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ gĩgathiĩ na mbere na ingĩ nĩ makagucĩrĩria ũthamaki-inĩ ũyũ waku mũthingu nĩ ndahoera ngoro cia andũ arĩa othe Jesũ mwega nyinamu ũrotuĩka wa gũcinamũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngumo na ũgoci nĩ gũgũcokerera we wĩ hinya mũno Mwathani tũragũtegera maũndũ maitũ Ngai tũgagũtegera maica maitũ Mwathani tũkeneana na kũrĩ we Mwathani ũrotuĩka wa gũtũhũthĩra kũringana na ũrĩa ũrenda Mwathani ũrotuĩka Jesũ mwega wa gũtũtua kĩrĩa wendaga tũtuĩke Mwathani ndahoya Mwathani ũrotũhe hinya Ngai wa matu-inĩ ũrohe wathĩki thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ Mwathani ona ngoro citũ Mwathani na nĩgetha tũgĩgũtungatĩra Mwathani tũgatigaga kũrora marĩhi tũgatigaga kũrora igweta tũgatigaga kũrora kana nĩ tũkũ-appreciate Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũkoragwo na the first appreciation nĩ tũragũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu tũkeneana na kũrĩ we makĩria Mwathani arĩa tũraigua gũcoka thutha Mwathani ndahoya hinya mũkĩru wa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ we nĩwe ũtũũragia andũ aku Mwathani kĩgongona gĩkĩ nakĩo ndagĩtherithia kumana na igongona iria ingĩ ciothe mũthingu ndakiamũrania na igongona iria ingĩ ciothe ndakiuga gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku Mwathani na nĩkĩo wĩthurĩire tũgũtungatagĩra thĩinĩ wakĩo ndahoya ũratũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahoya ndũkanereke tũconoke mũthenya ona ũmwe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahoya Mwathani tũngĩgatherema tũngĩgathiĩ wega maũndũ-inĩ maitũ ngumo na ũgoci no igagũcokagĩrĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya Mwathani ndahoya Ngai wa matu-inĩ ndũkanareke tũriganĩrwo nĩ harĩa ũtũrutĩte mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkaigua gũconoka Ngai wa matu-inĩ we nĩwe ũgaconoka na tũtingĩenda mũthenya na ũmwe ũconoke wĩ Ngai witũ nĩkĩo tũkwĩhokeire maica maitũ tũgakwĩhokera mĩtũrĩre itũ atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani gĩtwarane na ithuĩ arĩa othe arwaru mũthingu we na hinya mũkĩru wa kũmahonia Lord of mercy I pray that you stretch your hand of healing upon their lives King of glory I pray that Jesũ mwega Ngai nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmekĩra wega angĩ marwarĩte physical Mwathani angĩ marwarĩte meciria
angĩ ngoro ciao nĩ ndwaru, angĩ ona matingĩhota gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ kũmarwarĩte. No we wĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe, we wĩ ndawa ya makĩria ya ndawa iria ingĩ ciothe Mwathani. Hinya waku wa mwanya ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tweneana na kũrĩa service-inĩ ĩno itũ Mwathani, welcome your Holy Spirit akorwo hamwe na ithuĩ. O mũthingu ndahoya Jesũ mwega service ĩno ĩrotuĩka ya kwagĩrĩra, ũrotuĩka wa kwaria na ithuĩ Mwathani na njĩra ya mwanya kũringana na ũrĩa ũbangĩte. Na weka ta ũguo ngumo na ũgoci nĩ gũgũcokerera, na nĩkĩo twahoya twacokia ngatho na tweneana na kũrĩ we. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroigwo, nĩ wakũroka, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tũreka gũkũ igũrũ, gũtirĩ mũthiro ciitũ cia gũtigana, ũtũhere mehia maitũ, ũtũrĩa tũhagĩra matwehagia, andũ gatũtũre magerio-inĩ, no tũhonokia kona kĩgũku-inĩ, tondũ nuthu wa kĩna waku, auna hinya, auna kũgocwo, tene na tene. Amen. Amen. Makofi, makofi. Makofi kwa Yesu bana. Wazazi wetu leo tutaomba msikie tu Kiswahili kidogo na Kizungu na Kikuyu pale hapa kule. Juni wa youth wanaongoza service. Leo tukuigwa tukiinirwa. Kama sitakupea nafasi, tafadhali nisamehe juu ya muda. Shalom District. Au wakimaliza wafuate na P.C.E.A wajitayarishe. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Tutaimba Shalom District, wapigieni makofi wakija. Shalom. Endeleeni kuwapigia makofi ndio kama mtu ameketi asimame. Baba Virginia, karibu. Cianga iciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, ũtũũraga Gologotha andũ ake mone, mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra, ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we. Ta cianga iciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, ũtũũraga Gologotha andũ ake mone, mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra, ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we. Megete kũhonoka ũcio nĩngĩmena, kĩoreregete ũthingu ũkĩnyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga, aũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ. Megete kũhonoka ũcio nĩngĩmena, kĩoreregete ũthingu ũkĩnyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga, mĩtino ya muoyo ũyũ. Kũrega andũ maregete njĩra ciake, na makamwagĩra handũ ngoro-inĩ ciao, makenagĩra kũgwetaga rĩtwa rĩake, matekwenda kũhingia maathani make. Kũrega andũ maregete njĩra ciake, na makamwagĩra handũ ngoro-inĩ ciao, makenagĩra kũgwetaga rĩtwa rĩake, matekwenda kũhingia maathani make. Maregete kũhonoka ũcio nĩngĩmena, kĩoreregete ũthingu ũkĩnyarara, ũrĩa wendaga muoyo wake nĩaũhithaga, mĩtino ya muoyo ũyũ. Maregete kũhonoka ũcio nĩngĩmena, kĩoreregete ũthingu ũkĩnyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga, aũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ. Ũcio mũndũ ũngĩtiga irio metha-inĩ, ang'ĩre ndakekara takataka-inĩ, andũ akomekĩte makadirika, makerehere mĩtino na gĩkuũ. Ũcio mũndũ ũngĩtiga irio metha-inĩ,
Makofi, makofi. PCMF. Chaji yakuwa akijitayarisha. Ya wana PCMF mundurume wothe ni okiha mundurume wothe Sunday ni climax ya kiumia gitu na tukanjia rucio ni mutungatiri na goka guku rucio na andu atacia na andu a Judea ithuothe tuka launch kiumia gitu tondu Sunday ni climax koguo mundurume wothe wi guku rucio thinacara ndiramuhoya mugoka niguo tuhingure kiumia gitu ukai nigetha tuine rwimbo rumwe tutongorio ni Nyaga alafu Sunday members a kanitha uyu muke mwihariirie gu support arume na mtabarikiwa sana. Nataka tuongoze wimbo na Nyaga. Hii wimbo inakuwa kama national anthem ya kanisa hii kutoka Sunday, na sasa ndio tutaimba. Fuata studio Nyaga atakapoanza ataipata tuweke kwa screen. Arume matu kuina muno no magana haguthoma ni makuina. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, yori Ngai uri hinya na ndutagwo, ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega, nikio ndaitika gukumia na gukugoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, yori Ngai uri hinya na ndutagwo, ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega, nikio ndaitika gukumia na gukugoca. Nimenyete no gutura urio Ngai, tuinainagio ni maundu kanoka guoyoyo ni tondu twikanagiria nduma-ini yuka kundehere utheri ni undu wa ritwa riaku riki gitikire njoke gwitwo muotani njehereria thoni na ningi umbe riri urio umbaga metaritio nawe ni undu wa ritwa riaku riki gitikira njoke gwitwo muotani njehereria thoni na ningi umbe riri urio umbaga metanitio nawe nionete niwe Ngai no gutura urio Ngai tuinainagio ni maundu kanoka guoyoyo nimo twikanagiria nduma-ini yuka kundehere utheri nimenyete niwe Ngai no gutura urio Ngai tuinainagio ni maundu kanoka guoyoyo niwe ni undu wa ritwa riaku riki itikira njoke gwitwo muotani njehereria thoni na ningi umbe riri urio umbaga metanitio nawe ni undu wa ritwa riaku riki itikira njoke gwitwo muotani njehereria thoni na ningi umbe riri urio umbaga metanitio nawe nani njui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai tuinainagio ni maundu kanoka guoyoyo niwe nani njui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai tuinainagio ni maundu kanoka guoyoyo nimo. Amen. Makofi mzuri kwa wanaume. Kwa hivyo Sunday mkuje kama mmejitayarisha kimfuko ndo msaidie PCMF. Chaji
Chaji akijitayarisha, Dave harakisha, Chaji ajitayarishe. Dakika 2 Dave. Ama nani ako ready wa kwanza? Chaji, kuja kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye tu hivi kama unaniona. Nifanye tu hivi kama unaniona. Angalia jirani yako kwa macho, muangalie tu kwa macho. Muangalie kwa yeye kwa macho. Mwambie umebarikiwa. Lakini haujabarikiwa kuniliko. Naitwa Chaji na nimeokoka, Yesu ni Bwana. So, ambia jirani yako wamesalimwa na Chaji. Mwambie umesalimwa na Chaji, China, Chaji. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa tu kupresent wimbo wangu inaitwa Adonai. Sema Adonai. Sema tu Adonai. Adonai by Chaji. Adonai represent God. Si ndio? So nataka niimbe tu wimbo wangu na mtanisaidia tu chorus tu. Mimi nataka tu mshike tu chorus. Inaenda hivi. Adonai, amini Adonai, yenye Adonai, amini Adonai. Tuimbe tu. Adonai, amini Adonai, yenye Adonai, amini Adonai. Twende tu. Adonai, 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 Adonai. Okay, Adonai, amini Adonai, Adonai, amini Adonai. Sikia, alinitoa kwa matope when very dirty, na sasa mimi nashukuru kwani nina dadi. Alifanya miujiza pale the other day. You go pray then, wait but it's true what God can do, no man can do. Nimeona akiponya kifufua watu, shida zako sikitwa atatatua tu. Adonai, amini Adonai, Adonai, amini Adonai. Wote Adonai. Nisaidie tu makofi. Adonai, Adonai, amini Adonai. Usichoke kuomba sana sana, hapa duniani weka sana. Mwisho wa mtu mwanzo wa Bwana, na macho yake ya kutazama. Maisha ngumu utahama, nikalipo kwa msalaba. Nguvu kutoka kwa Mungu Baba ni tele. Wanauliza utahama lini, utasafa hadi lini? Wambie uko safarini, juma ombi funguo za mbinguni. Baraka zitiriri, zifurike zimwagi. Baraka zitiriri, zifurike wote. Adonai, amini Adonai, Adonai. Saidia tu makofi. Amini Adonai, Adonai, amini Adonai, Adonai, amini Adonai. I'm doing this more than them. Mimi nataka God is in the demon. Baraka tunadaisha mo. Tukiomba hata tuodi mo. God, the best daddy. Yeye ni tabibu, ni daktari. Kwa devo mimi ni mteja hapatikani. Wanasema kuna do, mimi sioni. Kwa God kuna kila kitu nahitaji. Magari, manyumba na masikani. Anatoa watu
hadi Kanani. Okay, wanauliza mbona tunawili, mbona why? Ni kwa God tuna come, tuna pray, tuna why. King of kings, prince of prince, anafanya miujiza kama Messi. Unataka baraka, keep us king. Unataka baraka, keep us king. King of kings, prince of prince, anafanya miujiza. Adonai, Adoni Adonai, yeah yeah Adonai, Amini Adonai, Adonai, Amini Adonai, yeah yeah Adonai, Amini Adonai, Adonai, Amini Adonai, yeah yeah Adonai, Amini Adonai, Adonai, Amini Adonai, yeah yeah Adonai, Amini Adonai. God bless you, God bless you. God bless you. Asanteni sana. Wimbo yangu iko YouTube. Imekosa kucheza kwa hii, lakini next time tutacheza nao, si ndio? God wa bless sana na wainue sana na wapende. Amen. Ai, huyo myouth ana deserve makofi ingine kali. Huyo anaitwa Chaji, kwa wazazi wetu wenye wajui, ni myouth wetu, tunakuwa naye huko juu. Na juu sasa nimesema hivyo, kwa mayouth wote wenye wako huku chini, ni vizuri niwalike kwa service yetu yenye inakwanga huko juu, si ndio? Wazazi wabaki kwa wazazi, wanarika wabaki wapi? Ama ni aje? Aya, Dave, uko ready? Dakika mbili haraka. Praise God again. Kwa majina ni Dave, nimeokoka, mimi ni youth. Asante. Unajua lazima nijitambulishe kidogo. So anyway, niko na spoken word. Hope mtakuwa blessed. It's okay. So drinks, drugs, sips up. Wanasemanga utake thought ndo uweze kumeka step. Wanasemanga take a puff and you live to take your breath. But what they didn't mention, once I take a sip, my liver inaanza kushrink. What they didn't mention is once I take a snip, lungs zinaanza kushrink. Wanasemanga being high is almost walking on clouds, but being high is a step closer to being underground. Wanasemanga walk each step to a forward line, but the minute you take a step, the minute you take that sip, walking style inaanzanga kuku. Una lose balance in life. Never lose hope in life, no matter what a person says. Never turn to drugs, never turn to a sip, never turn to a snip. Because apart from anxiety, depression, drugs is another take that is killing our generation. Apart from unwanted pregnancies, apart from STDs, HIV, drugs is the one shrinking our generation, is the one killing our families, is the one burying our kids. And all this can change. There's no need for a youth to turn to drugs for consultation. There's no need for a youth to turn to unprotected sex just to feel appreciated in life. There's no need for me as a man
to have a chain of females behind me just to prove that I'm a man. I don't need to wear a fancy suit. I don't need to wear fancy shoes. I don't need to have a classic hairstyle just to show that I'm a man. Jesus didn't have to go out there with a signpost written the Son of God. What he did identify that he is the Son of God. Every time you wake up, every time you take a step, every time you open your eyes, do what defines you as yourself. Don't let me come and tell you this is wrong, this is right. As the Reverend said, discipline defines if I'm right. So let us be able to stand. Let us be able to walk with our heads up high, not minding what we did yesterday, because today is the present, and what you do today will define how you live your tomorrow. Don't let your kids bury themselves in drugs, alcohol, and any other immoralities, where else you can be able to have a sit to them, listen to their issues, listen to their queries, talk to them, mold them to be the next future. Because in the next 5-10 years, we will be the next governors, we will be the next elders, we will be the next reverends, and that will not be possible if we die today. That will not be possible if you as parents let us walk away. So mold us, walk with us, guide us, sweep our path, and show us the best part of being a youth is being able to say thank you to the one true God, and to say thank you to you, mom, to you, dad, for making me who I am. It is not you, it is not me, but it is all of us together as one. It is all of us together as a family, just as the name P.C.E.A stands for. We are one, we are a family, and we will be able to move mountains as a family. So walk with us, mold us, cover us, protect us, and show us that God is the King and is the Father of all of us. God bless you. Ashiari, acheni sana wafundishe kitu. I wish ningewaambia before waingie. Spoken word. Kwa mayouth wenye wako huku, hizo ndio vitu zenye tunafanyanga huko juu. So, heri relate na sisi, and then wazazi wabaki huku na kigosho. Spoken word, ukisikia spoken word, mtu anafanyanga hivi. Ukisikia ku appreciate, hebu appreciate. Hey, appreciate. Mayouth washukange wenye wako juu, mayouth wote, youth wakiongozwa na praise and worship, tukifunga hiyo chapter, and then kwaya watafuata. Youth wakifuata na praise and worship. Tafadhali dakika 2. Youth wenye wako huko juu, sijaona kama mnasimama. Harakisha. Youth. Mose, ungekuwa umelid watu wako? Harakisha, ama tuwafungie, tutawafungia nje. Usipoteze wakati tafadhali youth. Wewe unajua ni muyouth, na kama hujafikisha 35 tunakualika pia. Hata wenye wameketi ukujangi huko juu, akina Njoku, simameni mkuje. Nyinyi ni youth, hamjazeeka. Miaka bado iko ya kutingiza kiuno vizuri, utingizie Bwana. Juu usipotingiza hapa utaenda mahali kwingine. So karibuni sana wanarika wote. Hata wale wako nje mkuje. Yes. Jude, Alex, wako wapi?
nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tunapotoa uhai wako nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tunapotoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitoa, nami nimewekwa huru na msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitoa, nami nimewekwa ninakuimbia, nikufananisha na nani Mwokozi wangu wewe. Baba, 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 Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukotoa uhai wako nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukotoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Bwana asifiwe. Rekei turugame ithuothe na nigetha tuhoere youth. Nindagucokeria ngatho we uturaga tene na tene, ritwa rĩaku rĩrogocwo na ritwa rĩaku rĩrokumio. Thengiũ Ngai tondu we nĩ ũheanĩte youth ĩno thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani ugacoka ũkamatigithũkania na maũndũ marĩa mothe marĩa mageragĩrwo nĩ youth. Ukamatigithũkania kuma kwĩ mĩtugo ĩrĩa yothe Mwathani ĩtarehaga ũgoci thĩinĩ wa mũtũrĩre yaku, thĩinĩ wa maitho maku. Mwathani no ukamarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, makarutwo kiugo gĩaku Mwathani, magakũrĩra kũu, na rĩu Mwathani nĩ agima ũndũ Mwathani mangĩkũgoca na magũkumie. Ndaria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumaga kũrĩ we Mwathani, kĩrĩa gĩtwaranaga na andũ aku, gĩtuĩke gĩa gũtwarana na anake aya na airĩtu aya Mwathani, arĩa me macukuru Mwathani, ũtuĩke wa kũmatwara gũtũma magiĩ na kĩrĩa magĩrĩte thĩinĩ wa macukuru mau, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe nao Mwathani me mawĩra, ũtuĩke wa kũmarathima me mawĩra-inĩ mao, ũromahe favor thĩinĩ wa anene yao Mwathani, ũromahe favor kũrĩ andũ arĩa othe maikaranagia nao Mwathani. Ndahoera ona arĩa othe matarĩ mawĩra Mwathani, nĩ kũrĩ marathi magĩthiũrũrũkaga na maratathi, nĩ kũrĩ angĩ Mwathani ona maretha matarĩ maratathi, no reke wega waku, wendo waku Mwathani kũingĩra tu nyũmba-inĩ yaku na kũruta wĩra waku. Reke Mwathani ũcio ũkorwo wĩ mũiganu wa kũmatetera Mwathani. Ndamahumbĩra na itu rĩaku rĩa tha Mwathani, ndamahumbĩra na wega waku Mwathani. Marotuĩka gĩkeno thĩinĩ wa kanitha ũyũ, marotuĩka gĩkeno thĩinĩ wa aciari ao, marotuĩka gĩkeno thĩinĩ wa itũũra ona thĩinĩ wa bũrũri Mwathani. Nĩ tũramenya atĩ ona angĩkorwo ũmũthĩ Mwathani matirĩ na kĩrĩa mekwendaga, nĩ atĩ rũciũ rwĩkuo Mwathani, na rũciũ nĩ rwaku na no ũmahe Mwathani. Ndaria kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩ igũrũ rĩao, mahumbĩre na itu rĩaku Mwathani, ũtwaranage nao makiuma na magĩcoka Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndagwĩtĩkia, amen. God bless you. Makofi, makofi kwa wanarika.
Kwaya watatufungia. Kwaya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ni ihinda rĩngĩ rĩa kwaya itũ ina message ati ona ũngĩaria na thiomi kana wĩke maũndũ manene ũtarĩ na wendo no wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. And that is why we are called Sociani, Oasis of Love. Bwana asifiwe. Nitakosema kwa lugha ya wanadamu.
Wow. Kama hujapata nafasi ya kuimba, tafadhali nisamehe. Watoto, Shana Shoke Shihoero. Watoto na Reverend Osborne. Shana. Mwana nĩ mũndũ wothe wĩ thĩ wa mĩaka 18. Amen. Ciana. Aikorwo ici nĩcio ciana iria twĩ nacio ici igĩrĩ. Nĩtũngĩigua tha. Amen. God bless you. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Mwathani arogocwo. Korwo ciana icio citima na mamu wao ingĩkinyire haha tene ta rora gaka rĩu. No rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũcerithagĩria ciana irathimo. Hena ciana ingĩ. Icio ingĩ ina kũu nja icio ingĩ nja tũkũhoera aya rekei tũrũgame. Rekei tũrũgame na nĩgetha tũhoere ciana. Na gaka nĩ karathime. Amen. Hingai maitho tũhoe. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengiũ Ngai tondũ ugaga atĩ ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Koguo Mwathani ithuĩ tũmaheaga marĩtwa marĩa Mwathani tuonaga magĩrĩire. No rĩtwa rĩrĩa waheire ciana nĩ atĩ nĩ kĩheo. Na kĩheo kĩu rĩrĩa wakĩrehire gũkũ thĩ, Mwathani wakineire family ya muthuri na mutumia, Mwathani na nigetha umonio ũrĩa ũmendete. Mwathani nĩ kũmahe kĩheo kĩaragia, kĩheo kĩiguaga, kĩheo kĩonaga, kĩheo gĩkũraga, kĩheo gĩkaga maũndũ manene. Ndaria Mwathani ciana ici igĩthiĩ gũkũra, thengiũ Mwathani ũthi na mbere na gũcirathima. Mwathani kĩrathimo kĩrĩa gĩtakinyĩirwo nĩ aciari ao, ndaria atĩ Mwathani ciana ici nĩ ũkamahe. Kĩrĩa gĩothe Mwathani monaga makĩrirĩria na nĩ kĩega Mwathani na no gĩthondeke mĩtũrĩre yao. Mwathani kũgerera njĩra ciaku ciothe iria ũĩ, Mwathani ndahoya gĩgatuĩka gĩa kũmakinyĩra. Reke arĩa meriragĩria gũgatuĩka arimũ Mwathani magatuĩka arimũ, arĩa mendaga gũtuĩka mandagĩtarĩ magatuĩka mandagĩtarĩ. Mwathani arĩa othe Mwathani o mũndũ kĩrĩa eriragĩria kĩu nĩkĩo ndamũhoera. Thengiũ Mwathani tondũ ciana icio ciheanĩte thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani na ticio ciethagĩra gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Mwathani nĩ ũndũ wa mũciari ũcio umagaraga nĩgetha mwana ũyũ arĩe. Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ waheanire Mwathani. Reke hingo ciothe aumagara ndakanage. Reke Mwathani hingo ciothe aumagara akona. Mwathani nakĩo ũmũrathime thĩinĩ wa wĩra wao, thĩinĩ wa meciria mao na mĩkĩre ya maũndũ yao. Mwathani nĩ ũndũ wa mwana ũcio mũciĩ ũcio ũkawĩiguĩra tha. Nacio ciana ici Mwathani igĩkũra igĩũka nyũmba-inĩ yaku, nĩ ndaregana na mĩrimũ yothe ĩrĩa yũkaga gũkora ciana. Mĩrimũ ĩrĩa yothe Mwathani ĩkoraga ciana nĩ ũndũ wa heho na maũndũ mangĩ. Maitho marĩa moru maroraga ciana ikagĩa na thĩna. Mwathani mau nĩmo ndĩrakũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ tũrĩa tũrumaga ciana nĩ ndaregana natuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ta ũrĩa waugire reke ciana reke twana tũnini tũke kũrĩ niĩ, Mwathani nani nĩ ndatũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, ndauga nĩ marathimĩtwo. Amen. God bless you so much. Let's have our seat. Amen. Nĩ kahinda kangĩ tũkũigua mathoma maitũ. Thoma
twina ithoma rimwe sorry tukuigua kwanirira maundu ni Elda Karanja. Nginya warie gikuyu kiria utaraigua no wega nginya kwaria na githweri curu. Mwathani arogoco ndukingeithie tondu guoko kwiho. Bwana asifiwe. Amen njega. No muongerere hanini ria mwico. Amen. Ngoma nake akaigua akainaina. Njitagwo Karanja na ndina thayu. Muthenya wa muthi ni nie ndirarehe matangatho maitu ma muthenya wa muthi. Karibuni nyote katika nyumba ya Bwana. Muigue mwe kuria kuiganiire kuria tuka kugira irathimo cia Ngai kuria tuka gucokeria Mwathani ngatho na maundu mega twikite maingi na manene tugathie tugacoka umuthi niguo tukaga gucokeria Mwathani witu ngatho. Koguo uigue wiganiire haria uri ni tondu wa Ngai na ithuothe tuge ameni. Ngwenda kuoya kamweke gaka menye kana kwina mugeni utari wathoma na ithue. Ni muthenya waku wa mbere gukorwo guku sociani. Rugama tukwarike wega. Muthenya waku wa mbere, your first day, siku yako ya kwanza huko juu iko watatu. Kwaya ito oguo niguo tugagenia itu ikarai thi Ngai witu amarathime na mweke wega mwacoka kwanyu muthie na ngeithi okorwo muri ya guthoma guku muke haha thutha twarikia githomo mutonyo mabuku-ini ma kanitha hamwe na hau chairman ni ndirona twina Kamau our son mwanake witu our son Kamau haha na mundu wake Kamau arega kurugama nacio niki na ni turamenya ni guka guku officially rugamai Kamau na wadota hau uguo acio ni macoka after ihinda riega marari na rio ria gikeno na toge maroro uguo ni tukuona andu acio ti ahuriku na matire na uru na ni wega tumahure ruhi. Kamau murire ni ucio uri uguo ni uroneka ndurite uru uhe iyo wega na urugiro Ngai twamurathime na mweka mutikwaria no Ngai twamurathime na mweka karibuni uko niko kwanyu wira wa dota ni uguo utiri urugo uko nikuo tuhunjie twike ati muke haria hagirire Ngai twamurathime na mweka wega tumahure rohi maikarathi bas matangatho maitu muthenya wa muthi ni ati yuthi itu nio maratutongoria muthi na mena sababu ya ututongoria rira marokire kwi chairman na elders ni maraugire ni haru ni tondu miaka iri ria kwageire corona matiagehotire kugia na muthenya wao wa youth week, therefore activities ciao ciothe ikirugama igituika paralyzed. Riu ni marenda kuina makaremo, ni marenda gwika activity ingi makaremo, marenda guthie handu makaremo, ni marenda kugura kindu marenda makaga mbeca. Marahoya kanitha na chairman na elders mamahe muthenya o muthi niguo moke guku macarie kanyamu na matutongorie. So far ni matutongoretie wega, ni matutongoretie wega nginya na mahoyo kuigua karigo ukaiguria maitho karigo nima hau niho turi tumahure ruhi. Ngai twamurathime na mwike wega na muture kwa Mwathani nginya na mutongoria witu Anet. Asanti sana. Umuthi ninge twina gikeno kinene tukimwira ati riria kurari na thina muingi muno wa cindano cia corona na icio cia covid andu makaria na thina muingi muno. Chairman umuthi twina gikeno muno tukireport chairman tukiuga twina gikeno muno ni undu waku na patron witu wa health board na chairman witu wa health board na ofisi yake ni tondu umuthi ni matoreheire dawa cia covid tuthecero guku. Chairman rimwe maundu mangi mekika kwa wega
niä rä a ndathire gå thecwo ngä kora kwena raini nene ambindire ngere shortcut nä guo thecwo na ngä ruta ngiri å må thä nä free. Ndageria shortcut na ndambindire kinyätie ta mutumia kå rä a å rä tågere shortcut nä guo ahote gwä kä rwo narua ainå ke athiä wä ra. Koguo å må thä nä free services nä guo koguo we å tathecetwo tene taugaga atä andå akå rå nä o mararwara nä maheni na tondå tå ndiramenya må rimå å tå ratuä ka tå rä o naguo thingo cindano å igue wega nä guo ikare okorwo nä kå rerwo tå ndå tå u twä rwo twakinya nä tå kinyä nä tå tigå tå ra na andå nä oru må no mahenagia andå chairman gå tirä kå ndå tå rathiä kå andå marerwo angä nä mä aka ä rä anga nä ithuä tuga ithuä tå rä a ngai må nene tå tihotago ä tuguoi nä tå ndungo mä aka nä tå korania haha kana hena å ru ona ngai akandeithia ngarå gama haha njå rie hena må ndå å kuhä hä te kwä na må ndå å rathire kwa mwathani nä å ndå wa kå ringå cindano nä tå korania hä ndä ä yo gwakinya å guo hau nä hega bas kwä na cindano ithatå Pfizer ä kuo AstraZeneca ä kuo na Moderna koguo rä å rä a å ringä two ya mbere na nä tå kwä rwo nä Kioko nä aroka atwä re å rä a å ringä two ya mbere akaga ya kerä oke anengererio na tene nä andå nä meragwo atä maikare wiki 8 angä maka extendwo magathiä wiki 12 kweragwo 12 tondå gå tirä cindano rä u ona wiki 8 kå ratuä ka nä guo ciamanie kå njä raga 8 moke harä a manengererio cindano tondå ikuo available tå tiå rå cio kana nä ikaga president arathire kå rä a arearia wega ironeka ngai atå teithie å thiä harä a å ndungo cindano district iracemania må thä nä Savana Kibagare Mwangaza na Mwangaza megå thiä kå rä a kwa yuthi twarä kia gä thomo gitå gä a gä kå yå Shalom nä megå tigwo mena service yao Harisi mekuo må thä Busara mekuo må thä Thawabu mekuo å må thä kamĩtĩ ya Virginia na Peter ĩracemania ũmũthĩ twarĩkia service itũ ya Gĩkũyũ mũtigathiĩ nĩguo tũgĩe na mĩbango mĩega ya ũhiki. PCMF ũguo chairman witũ atwĩrire na nĩwe patron witũ wa PCMF atwĩra wega rũciũ 6 tũcemanie gũkũ ithuothe tũhingũre wiki ya arũme koguo ngũhope mũndũrũme wothe rũciũ thinacara chairman no andũ nĩ mathiaga wĩra ndikwenda kore pigamici thinacara mũke gũkũ nĩguo tũhingũrĩrwo wiki nĩ mũtungatĩri witũ koguo ũngĩkorwo ndũkuoneka 6:30 chairman haha na nĩwe patron witũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra tũkahingũrĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ agakorwo hamwe na ithuĩ. Mweri 14 nĩ twakorwo na commitment Sunday November twakorwo na commitment Sunday mweri wa 11 na bwana Kioko nĩ akwaria ndarĩkia kũneana matangatho twĩna kandi haha ya Mr. the family of the late Agnes Wambui Buthia chairman haha nĩ wega wakwa chairman andũ aingĩ nĩ ndĩmoĩ mũthuri ũyũ wa Virginia andicaidire kuma Sunday kuma rĩrĩa twarĩkirie wĩra wa mũtumia wake nĩ tondũ nĩ twatũraga nake district ya Harisi ndĩ kũu nĩ ndakĩmwĩraga ũka gũkũ nĩ ngũka ũka gũkũ nĩ ngũka ũka rĩu nĩ arokire officially kuma Sunday rũgama dadi ngoĩ mũno na ũngĩkorwo irima rĩrĩkũ no ũkũruta kuo ũcio nĩ atũgeithia wa ingaidi ciake ũcio ndũgĩtũgeithia ũguo ĩni no akũrĩa ngwĩraga mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ũcio nĩ mwega na nĩ arokire gũkũ officially nĩguo ngwĩragwo nĩ elder wake koguo dadi karibu sana district yako ni Shalom uendelee mahali mamu alikuwa endelea kabisa na wanatoa shukrani kwa sababu ya siku hiyo mliwashikilia na wakafurahi sana na ndirona noguo kwa roho iguru tondu ni makenire na magekena mukenere ungi utari wonekana koguo ngai twa amurathime ni kunyitirira family yo twina marwa matatu haha na kwambĩrĩria na marwa ma PCMF tangazo la parokia PCMF commissioning. Pokeeni salamu nyingi katika jina Yesu Kristo. Wapendwa hawa ambao majina yao nitaenda kuwasema hapa wamehitimu kupewa tai na koti na ili wawe wanachama kamili full members wa PCMF Men Fellowship. Majina yao ni Donald Washira Macharia, that's a young PCMF. Twina John
mũrĩithi Kĩnyua, mũndũ etagwo mũrĩithi wa Ngai. Hawa wawili wanafanyiwa kazi leo. Kama ilivyo desturi ya kanisa yetu, ukiwa na mtu yeyote angekuwa na kiswisi ama habari kuhusu tabia ya maisha ya mmoja wao ambaye angekuwa na kiswisi katika kanisa la Kristo, anasema aseme wasi na afafanua wakati wowote kabla ya hii kazi kufanyika ya tai na koti siku ya Jumapili tarehe ya leo 31 October 2021 saa 3 asubuhi P.C.E.A Tasia. Mungu na wabariki hao wanajitayarisha kwenda kufanya hiyo huduma ya wanaume. Tagaso la kufuga ndoa. Section 4. Tunatagasia kwamba Kevin Maina Nyumo, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Shieko, parokia ya kanisani Central, na ambaye anaishi Umoja, ana kusudi na kufuga ndoa na binti Jude Wairimu Maina, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Sosiani. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kiswisi ama habari ya kuhusu kiswisi cha ndoa hii, apaswa na aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya hii ndoa kufanyika. Kama hakuna, hawa wawili wataendelea mbele na kufuga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 6 Novemba 2021. Ni Jumapili, ni Jumamosi hii inakuja. Itakuwa ni saa 4 katika kanisa letu la P.C.E.A Sosiani Church. Hii ikiwa ni tagaso la 3. Mungu na wabariki hao ambao wamejitayarisha kuungama katika ndoa hii takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Albert Gekonyo. Tuna ingine tagaso la kufuga ndoa. Section 4. Tunatagasia kwamba Bwana Charles Gojiri Maina, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, ambaye anaishi Saika, kanisa la P.C.E.A Saika, parokia ya Dadora, na ambaye anaishi Saika, anakusudi na kufuga ndoa na binti Mary Nyabura Mwaura, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Nasla. Kama kuna mtu ambaye angekuwa na kiswisi ama habari kuhusu kiswisi cha ndoa hii, apaswa na aseme na fafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna, hawa wawili wataendelea mbele na kufuga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 13 Novemba 2021 saa 4 katika P.C.E.A Sosiani Church, ikiwa ni tagaso la 2. Mungu na wabariki hao ambao wanajitayarisha kufuga ndoa hii takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Albert Gekonyo. Chama, niruhusu kidogo niseme tuko na Charles na tuko na Mary. Ni vizuri tusimame, Mary msimame na Charles. Hawa ni members wetu wa kanisani. Last time tulikuwa na kanisani, last Sunday tulikuwa na kanisani, leo tuko na kanisani. Hawa ndio wanaenda kufanya ndoa yao siku ya tarehe 13. Na twake na muno ni ndoa kumaina todo. In fact, ogeko no ge na buthi yako wili Mary, no nyende uhe buthi yo. Tumahore rohi rogi. Asanteni sana, karibuni sana. Nitogoka hiki wanyu. Ni mwetero hiki ni andu acio. Etiguo. Tuma support wega. Acio niwe Charles Jabal Thaka Nyoroku mahua maguta gakuyo gadaja. Tiga gekirite mask ni mugi akiona ni jamba njega. Ungiona mundu kuwin madam ucio ni ndu kuona ni jamba iwe oguo. Tumahore rohi na Ngai witu amarathime na mwete wega. Ngirikia chairman, ngirikia ni tondu ni kuri the second person singular, the first person singular, second person singular, third person singular. Maundu acio mathia magathukia, ukaigua maundu macio ni moka marehora gutari, moka rehora gutari. Ira twari kiama, na ria twari kiama ni turahotire kurora uria gukugia na ofici ya kanitha uyu, uria kanitha guthii na mbere. Na ni wega njuge tondu aria magoka ruciu kana mekuga hwaini makwanja kwaria matugugu na maundu mangi matari njira.
Rĩrĩa tũrathire kĩama tũronire wega na ko kĩama kĩrahũtũkirie wega. Chairman wa kanitha ũyũ remain our Joseph Gojiri Maina to be our chairman 2021-2022. Karani wake after Karani ũrĩa ũrarĩ ho kũritaya mĩaka ĩrĩa arakĩrĩ nayo ararĩkia mĩaka yake. Joseph Kimani ararĩkia, rĩu tũraheire Moses nĩwe karani wa ihinda rĩrĩ 2021-2022. Moses ndiye atakuwa karani. Arafu tuna registrar kũrĩa Moses ararĩ kũu nĩkuo kũrathire Elder Jane mateithanie na mũrũ wa ithe witũ Samson Wakiri. Marateithania ũguo. Tũracoka tũragĩteithio mũno no Ngai mwena wa parish tũragĩthiĩ tũrakĩgĩa na gĩtĩ kĩngĩ. Tuma na session karaki haha nĩ amba gũthiĩ ena ageni. Session karaki witũ nake ararĩkia mĩaka yake aratigĩra Elder Grace. Tũracoka tũraicĩrio ũngĩ wĩtagwo Elder Joe nake aratuĩka co-clerk. Kũhana ũguo na maũndũ nĩ mega. Ngai amũrathime na arĩa megũthiĩ na ageni aitũ mũrathimwo nĩ Ngai atũrĩa mwendete mwathani witũ tuge ameni. Daktari. Habari ya kanisa, mko salama? Mkipita kwa gate si mmetuona hiyo upande ya tumekuja ili tukaweze kupea wenye bado hawajapata chanjo ili wakaweze kupata. Vile mnenaji amesema tuko na Pfizer, Moderna na AstraZeneca. So kama kuna wenye walidungwa AstraZeneca kitambo na hawakuweza kurudi, leo ni nafasi yenu mrudi mpate dosi ya pili. Si sawa? Ndio ukue umalize doses zako. Si sawa? Hii COVID vaccines zinasaidia kuzuia makali ya corona. Si ya kwamba ukidungwa uwezi pata, unaweza pata, lakini ukipata haitakudhuru kama mwenye hajapata. Ukienda kwa hospitali zetu utapata wengi wenye wako ICU, HDU na wenye wanalemewa sana ni wenye hawajapata chanjo. Si sawa? Kwa hivyo ukipata chanjo inakuzuia zaidi na mwili yako inajua kujikinga kwa makali ya COVID-19. Hakikisha umepata chanjo. Tunataka watu wengi wapate, ndio wale hawatafanikiwa kupata wakuwe na herd immunity, ndio tuweze kuwa COVID free. Lakini kama hatutaweza kwenda kupata hizi chanjo, tutaendelea kuwa na corona kati yetu. So ninawasi kila mmoja akaweze kupata chanjo na pia akafunza wengine ili waweze kupata nini? Chanjo. Kuna watu wanaongea vitu mingi kuhusu hizi chanjo na kusema kweli ni za uongo. Kwa sababu ulizia wenye walipata kitambo, kama saa hii hata mtu anaweza kuwa anakumbuka, atakwambia sikumbuki kama nilindungwa kitambo, hata huwa sikumbuki. Hiyo uchungu ulikuwa unasema unasikia siku moja na hiyo inaisha, na hiyo ni kawaida. Hata mtoto akipelekwa adungwe sindano si usiku analianga. Ama kuna mwenye alindungwa na akakosa kulia usiku, si wanalia? Si ni kweli wa mama? So hata wewe ukidungwa utahisi kwa uchungu kidogo na inaisha. Si sawa? Unajua watu wazima tunaogopa sindano sana. Na sisi ndio tunapeleka watoto wakandungwe. So tuache kuogopa hiyo sindano, ni sindano kidogo. Ni ile sindano tu inadunganga watoto, si ati ni sindano tofauti. Wengine walikuwa wanatuambia, mimi naogopa kwa sababu niliona hiyo ya TV ni kubwa sana. Achana na hiyo ya TV. Pitia pale ujionee. Si sawa? So tusiogope, kila mtu adungwe, ndio miezi ijayo tuweze hata kuja kanisa kila mmoja na tuweze kuja hata bila maski. Tukidungwa si wote, kila mtu akiwa amekingwa, tutatembea bila maski. Si sawa? Nitashukuru sana kama mtapitia. Wenye walikuwa first service wamepitia wengi, hata ndio tunawamalizia. So ni matumaini yetu pia nyinyi mtapitia ili mpate nini? Chanjo. Si sawa? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana daktari. Kila mtu aende chanjo kama ujaendea. Rĩu tũkũigua mathoma maitũ. Ithoma rĩa twĩna ithoma rĩmwe. Tũkũigua kuma maũndũ ma Arawi 11 ĩmwe nginya 10 tũkũigua tũgĩthomerwo nĩ Moses. Togo taigwa ithoma ritũ rĩrĩa rĩrĩ rĩmwe rĩ kuma maũndũ ma Arawi 11 twanjĩrĩrie hau ĩmwe nginya 10. Maũndũ ma Arawi kwambĩrĩria 1 nginya 10. Youths, maũndũ ma Arawi nĩ Leviticus. Mũtikanjie kũhingũra Bible na gũkũ thutha haha after Exodus nĩ maũndũ ma Arawi. Leviticus Gĩthweri ndiathomete wega, rĩu mwahingũra Leviticus nĩ ũguo na nĩtũthome. Nake Jehova akĩra Musa na Haruni akĩmera atĩrĩ, arĩriai ciana cia Isiraeli mũciĩre ũyũ, nyamũ iria irĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nĩ ici: nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatũkanĩra gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia. Thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩyo nĩyo mũrĩrĩaga. No rĩrĩ, thĩinĩ wa iria icokagia ithagumia kana mahũngũ macio makarekania, iria mũtarĩrĩaga nĩ ici: nĩ ngamĩra, nĩ ũndũ ona harĩa ĩcokagia ithagumia mahũngũ mayo matirekanĩtie. Ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na gĩkami, nĩ ũndũ ona harĩa gĩcokagia ithagumia mahũngũ makĩo matirekanĩtie. Icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na mbũkũ, nĩ ũndũ ona harĩa icokagia ithagumia mahũngũ mayo matirekanĩtie. Ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na ngũrwe, nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatũkanĩra gatagatĩ ndĩcokagia ithagumia. Ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Mũtikanarĩe nyama cia nyamũ ĩyo, ona mũtikanahutie ciimba ciacio. Icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itũũraga maaĩ-inĩ thĩinĩ-rĩ, iria mũrĩrĩaga nĩ ici: nĩ iria ciothe irĩ na mathagu manyitanĩte na iria irĩ tũnyamũ tũtarĩ na ngaracũ mwĩrĩ, iria irĩ maaĩ-inĩ thĩinĩ no maria-inĩ marĩa manene, ona inyuĩ ona njũĩ-inĩ thĩinĩ, icio nĩcio mũrĩrĩaga. 10 na kũrĩkia. Nacio iria ciothe itarĩ na mathagu manyitanĩte, ona tũnyamũ tũtarĩ na ngaracũ, iria irĩ maria-inĩ marĩa manene, ona njũĩ-inĩ thĩinĩ, o iria ciothe ithiaga maaĩ-inĩ thĩinĩ, na nyamũ ciothe iria irĩ muoyo maaĩ-inĩ thĩinĩ, icio nĩcio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Ũrĩa wamũthomera nĩ Moses Nderitu wa Mũthũi. Praise, utohe rwĩmbo rwa kukaribisha mũhunjia. Turogame.
hazina hilo la mbinguni. Wote waingia watapata baraka. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni wazi. Nitũgũcokeria ngatho tũgũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wambanĩrĩirie na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩrire na rĩu nginya ithaa rĩrĩ. Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ nĩ ciaku. Mwathani, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twahoya wega waku, twahoya thayũ ũrĩa umaga kũrĩ we, twahoya Mwathani ũreke kũigue kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa wendo mũnene, na nĩkĩo Mwathani ũtwaragĩria o kaingĩ. Mwathani ũgatũririkania, ũgatũkania na ũgatũtwara na njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani, ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Mwathani kũrĩ andũ aya Mwathani, ndahoya Mwathani gĩtuĩke gĩa kuma kũringana na ũrĩa wendo waku ũngĩenda, tondũ we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩndagũcokeria ngatho na ndauga nĩwagĩrĩire, tũgũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime, rekei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo. Mũrĩega? Kuguo nĩ mwendete mũrĩega gũkĩra Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nĩ nyendete ũguo mũno, tondũ Ngai akoragwo e mwega. Ona rĩrĩa we ũrona ta atarĩ mwega, we akoragwo e mwega. Ona rĩrĩa atekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, we akoragwo e mwega. Ona rĩrĩa we ũrona ta maũndũ mataikarĩte ũrĩa ũrenda, akoragwo e mwega. We ũtigagwo hau wĩ wika, no we atigagwo arĩ o mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na kwa marĩtwa njĩtagwo Reverend Osborn Ngure, na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ĩno ti thuti, ĩno nĩ uniform, ndĩ mũthigari, na ũguo nĩ kuga hatirĩ wĩra ũrutagwo nĩ thigari itoĩ. Nĩ njũĩ kũnyitana, nĩ njũĩ kũhũthĩra mũcinga, nĩ njũĩ maũndũ mau mothe. Mwathani arogocwo. Ona ikorwo nĩ mahũragwo ndingĩremwo, korwo thigari nĩ irũagwo ndingĩremwo nĩ kũrũa. Hatirĩ ũndũ itoĩ, no igũrũ rĩa maũndũ mau mothe ndĩramakire mũno ndathiĩ kũruta pay slip yakwa. Ndĩrona harĩa igũrũ nĩ handĩkĩtwo mũthenya wa retire. Ndĩraigua kwamba gũtharia, ndĩrarigwo kaĩ andũ aya kaĩ mena mũthenya matakandiha. Mwathani arogocwo. No ndathiĩ thĩinĩ wa Bible, thĩinĩ wa Revelation 22 verse 12, ndĩrakora kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe mũico. Niĩ ndĩrona tondũ wĩra ũyũ he handũ ũrĩkinya ũkinye mũico, kaba gũikara mwena ũrĩa ũtarĩ na retire. Mwathani arogocwo. Kaba gũtungata mwena ũrĩa ũtarĩ na retire, kaba gũtũra mwena ũcio ũtarĩ na retire. Tondũ ona ndauma gũkũ thĩ, ndĩracoka ndĩrathiĩ ndĩrarora, ndĩramaka mũno atĩ mũndũ ũrĩa ona thaa ici tũngĩigua ikarĩte mĩaka igana rĩa 20 arehagwo nginya news-inĩ. Ũkaigua arehetwo news-inĩ agĩtagwo cũcũ maitũ, gacũkũrũ, tũmaũndũ tũingĩ we twĩ hau. No mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinyia mĩaka 200. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ gũkũ thĩ, no kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũu igũrũ tũgatũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Ndĩrona kaba Ngai ũcio, ĩra ũcio mwĩnake kaba Ngai ũcio. Mwathani arogocwo. So Reverend Gikonyo, Chairman, Elders, Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire njũke hunjie
umuthi njige mucingathi na thenge station ndige kwandikira andu riboti na nigetha njuke hunjirie andu a Ngai aromurathima. Amen. So athuri na atumia na yuthi a guku Ngai amurathime ni gwitikira guka kuma mucie tene na uke kanitha-ini na nigetha urathimwo na nigetha ugoce Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokurathima, we wi murathime. Ona tungiaga kuhunjia muthenya wa umuthi, we wi murathime. Mwathani arogocwo. Amen. God bless you so much. Uria watutongoreria service. God bless you so much. Ngai akurathime, akuhe hinya hindi ĩyo ĩngĩ ũgatongoria wega gũkĩra ũmũthĩ na nĩ watutongoria wega. Let's appreciate this lady. God bless you so much. Thank you muno youth. Ngai amurathime. Mwina youth ya hinya muno, rekei tume appreciate na rekei tuma appreciate. Thank you so much. We have our brother uria watugira uria wa umetire award kana umetire ndo the spoken word kigo kiarie. Thank you. So let's appreciate that man. Todo message yaririe ni aririe message yakwa na it is very important. Let's appreciate another guy uria toineire ngumuonete ikarite handu haha uguo. Yes, aikarite haha uguo. So let's appreciate this man. So utaenda mbali ni uguthi kunene. Nyonire wambia kwaina uguo ndona andu angi mambia kumaka Ngai nituguthomithia ciana icoke iguru kiu Ngai Jesu ri riu ni kiareka ngira mutumia ungi uma handu itangikura ni ngumuthomaga uguo na meciria no muthigari no akwire ngina uria urenda kuga ngina uria ukwenda gwiciria hindi ithaa riu ringi uria ugwiciria ni hakuhi akwire uria ukwenda gwiciria na nikio uigua agikuria uranuma na ngoro ni aiguaga. Mwathani arogocwo. He mutumia uma handu kurora uguo akauga Ngai niguo mwana uyu mathomithitio na hinya Ngai riu ni kiareka kai ciana itari thoni but you go far. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda mbali. God bless you so much. We nowe tugagwita guku muke haha na Jimmy Gate muke nao muke na acio angĩ othe na uge aya tuinaga nao aya tugambaga nao na turugaga nao githemba kiu ruga haha. Bwana Yesu asifiwe sana. So God bless you so much. Thank you so much our sister ni undu wa gututongoria. Ni ukugaga ni mutumia. Ngai aromuhe ona inyue mahoya ma githemba ta kiu. Ahoire ngina ndenda kuhinguria maitho ndona ta Ngai atura haha uguo oka. Mwathani arogocwo. Mahoya maku Ngai ni amaiguire. No nawe riria we muhiku riria ugatua kuhika Ngai akuhe muthuri uwi kuhoya muthuri wendete Ngai tondu ngoma nake ni ari wiru. Mwathani arogocwo. Imagine muiritu tocio akihoya wega uguo okite wega uguo akarehwo ni ugutigiti hani wambie kwaria na thiomi. Mwathani arogocwo. Muiritu agoka uguo tareke ijurie tondu uguo niguo ndenda kuhunjia. Niki gituma mundu oka wega acoka akinya handu ahika agatukanirwo. Niki gituma mundu agathi wega akambia biashara akinya handu ikariba. Niki gituma kanitha igathi wega yakinya handu igatuikana ni tondu ngoma ucio niguo wira wake. Uguo rokire kanitha tene kugoca Ngai onake ngoma na andu ake ni marokire kugoca na target yao ni ciana icio citu ni muturire waku ni biashara yaku na nikio tukire haha nigetha tumenye uria tuguikara. Mwathani arogocwo. Ngai arokurathima. Amen. Ngai akurathime muno na gutware kunene na ngoma ndangigwitiria ona ngiuka ndukanathenge na muthenya uria agoka ndahoyagirwo nigwetererwo etagirirwo to ni urahoete ira. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twĩbangaga twĩ wĩra-inĩ tukiuma riu twatua guka hariwe tutikwiraga ni twibangite tukaga tugakuhura okorwo ni gukuhura okorwo ni gukunyita tugakunyita tutiukaga gukwira ati he undu tugwibangite ni gaca ni guthi nawe okorwo ni guthi nawe ona ikorwo ni uraria ma ni tuthie meyo ni ugutwirira o ni tuguguthikiriria ni tuthie. Mwathani arogocwo. Kuguo ni wega gwibangaga na mahoya tene nigetha ngoma agiuka ukamwira ca ni tuthie kanitha-ini
nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩatũma ngũnyite. Ndakũnyita tondũ nĩ harĩ ũndũ ugĩtwo atĩ ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ. Mwathani arogocwo. So Ngai aromũtwara kũnene. Message ĩrĩa ndĩrenda kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ na ngũmĩrehe na ndagĩka nyinyi mũno na tũtuĩke a kũrathimwo. Na gĩthũngũ ngugĩte destiny destroyer. Destiny destroyer. Ũguo nĩguo ngugĩte na gĩthũngũ. Destiny rĩ nĩ kĩ? Destiny o mũndũ othe rĩ hatirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa athiaga. Thĩinĩ wa family yaku he harĩa wendaga ĩkinye. Ona niĩ thaa ici ndinamwĩra nĩ ndĩ mũtumia, nĩ ndĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ mũtumia na ciana igĩrĩ. Na ndirĩ mwanake, ndĩ mũthuri ũrĩa angĩte cumbĩ. Mwathani arogocwo. No Ngai aingĩra thĩinĩ waku agũtuaga kamwana. Mwathani arogocwo. So destiny rĩ he handũ wendaga gũthiĩ, he ũndũ wekaga gwĩka, he handũ ũthiaga, kĩrĩa gĩtũmaga wĩke ũrĩa wĩkaga, kĩrĩa gĩtũmaga tũke kanitha-inĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ona ũkĩhikania, ona ta rĩu njamba ĩrĩa ndaigua harĩa arenda kũhikania, ona ĩkĩhikanagia already yo nĩ ĩrĩkĩtie kũhikania, ona mũthenya ũcio wa ũhiki nginya nĩ nyitithanie, arĩkĩtie maũndũ mothe. Rĩu ona no mũũrie mwĩre thaa ici kĩrĩa etereire nĩ mũthenya ũcio tu oke haha just for formality, but thĩinĩ wa meciria make already ahikanĩtie akarĩkia. Ndĩmere kana ndige. Imagine no thaa icio ũngĩmũũria no igua kwĩra niĩ nyendaga ciana ithatũ peke yake. Ndendaga ingĩ, endaga ithatũ. Ona mũthenya ũrĩa akorio wendaga tũgĩa ciana cigana? Ithatũ. So nĩ ena anja ya ũrĩa endaga, ona ena anja ya kũrĩa angĩenda gũikara. Mwathani arogocwo. Hena kũrĩa endaga gũthiĩ already. Ũguo wendaga, ĩyo nĩyo twĩtaga destiny. Ũguo wendaga, kĩu gĩtũmaga ũrute wĩra, kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩre rũcinĩ na twambie kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga, ndũrutaga nĩ kĩndũ kĩngĩ. Gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wĩhĩke kuma rũcinĩ ũkehĩka, wonaga ciarũgama thaa ithano ũkauga Ngai nĩ arũgama thaa ithano, mathaa kaĩ marathiĩ na ihenya atĩa? Ona thaa ici tũroria kaĩ mathaa mathiĩ na ihenya atĩa na tũtirĩ tũraigua kiugo, tondũ destiny nĩ kĩrĩa tũrĩinũka nakĩo. Mwathani arogocwo. Destiny nĩ atĩ hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩrĩo, hwaĩ-inĩ rũciũ ciana nĩ igathiĩ cukuru. Thĩinĩ wa kanitha hena destiny atĩ thĩinĩ witũ mahoya marĩa tũhoyaga ti ma tũhũ, nĩ kũrĩ kũrĩa matũtwaraga. Mwathani arogocwo. And so destiny nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nawe rĩrĩa ũreciria wega na rĩrĩa ũreka maũndũ mau mega na rĩrĩa ũreciria ũrĩa ũgwĩka, nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo bara-inĩ matangĩreka ũkinye hau wendaga. Mwathani arogocwo. Gwĩbanga wega na gũkorwo wĩna destiny yaku kana vision ĩrĩa wĩigĩte, ũguo ndũragiria gũkorwo wĩna destiny nene kana ũkĩona destiny yaku ĩ nene, koguo tiragiria kũgĩe na hiccup kana kũgĩe na marima kana kũgĩe na bumps thĩinĩ wa barabara nĩgetha ũkinyange. Mwathani arogocwo. And so that is what we want to talk about. Destiny destroyer. Kana kĩrĩa gĩthũkagia gĩtakũkinyagĩria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa Leviticus, ũngĩthoma thĩinĩ ũguo rĩauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai akĩĩra Musa na Harũni akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mwĩre ciana cia Isiraeli ũũ, ũmere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũrĩa-rĩ, kĩrĩa mwagĩrĩire kũrĩa nĩ kĩna, nĩ mwagĩrĩire mũrĩage kĩndũ gĩothe gĩcokagia ithagumia. To ũguo wiki, nĩ mwagĩrĩire mũrĩage kĩndũ gĩothe gĩa tũkua ihũngũ, yani mahũngũ nĩ kũgũrũ. Ng'ombe ndĩrĩ kũgũrũ, ĩkoragwo na kũgũrũ, no ndĩkoragwo na ikinya tawe, ĩkoragwo na ihũngũ. Na andũ othe, hopu andũ othe nĩ moĩ ng'ombe ũrĩa ĩhana, na andũ othe nĩ moĩ ngũrũ ũrĩa ĩhana, tondũ indo icio cierĩ nĩ ngũcihũthĩra. Ng'ombe nĩ ĩcokagia ithagumia, na ithagumia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ĩrĩaga ĩkarĩa, yarĩkia kũrĩa-rĩ, ndĩcokagia ithagumia ĩrũgamĩte, nĩ thiaga ĩgakoma rĩngĩ, yakoma ĩkambia irio iria ĩkũrĩte, nyeki ĩrĩa ĩkũrĩte, thara ĩrĩa ĩkũrĩte, mahuti mau ĩkũrĩte, ĩkambia kũmacokia kanua rĩngĩ, ĩkambia kũmarĩa rĩngĩ,
ikambia kumaria ringi igacoka ikameria, then iyo kou nikuo gwetagwo gucokia ithagumia. Mwathani arogocwo. Igacoka akerwo atiriri ikorwo injatuku mahungu, kindu giothe giracokia ithagumia na kindu giothe giatuku ihungu, wire ciana icio cia Sisioni kiu nikio mwagiriire kuria. Uga ameni. Kiu nikio mwagiriire kuria. Agicoka akimera atiriri toguo wiki ni kuri ingi ikoragwo injatuku mahungu no iticokagia ithagumia, ona icio ri matikanarie. Mwathani arogocwo. Ni kuri kindu giatuku mahungu, he mundu uri ukarore one ino ni njatuku mahungu, utanamba kuria tondu ni giatuku mahungu, amba weterere gikome, wambe ukihe mahuti, ucoke weterere gikome, ucoke ukirorere, wona gitiracokia ithagumia ri tigana nakio. Nyamu yo mutikana thinje mutikana ri. Mwathani arogocwo. Kiria giatumaga Ngai ege uguo ri ni kumenda mendaga, na ngicoka ngiona atiriri ti ati nyamu icio ciari njuru, no Ngai ni endaga kumahe instruction. Ngai ni ari muthiikire wake wa maundu. Mwathani arogocwo. Ngai ni ari mwikire wake wa maundu, ti ati Ngai ni wiru ari nao matikarie ngurwe to ngurwe icama muno. Ona ni njui kuri andu twi nao, ni kuri andu ahonoku makorwo maigite ga pork. Eto tikona to pork. Ni kuri to pork tuigagwo hitukitie uguo ngona to pork, ona rimwe ni thiaguo ngaigua my wife anjirite tununue pork. And then ikarugo uguo wega kaundu irugagwo uguo na tunyeni. Yarugo na tunyeni ikagocoka ikaguthoma spinach na nyanya. Yaigirirwo metha-ini ona injatuku mahungu. Mama wabagia kwa assume ni gucokete ithagumia. Ukauga reke kiugo kiugite kiria giothe ngarathima ni kirathime. Ni ndakurathima ngukuria njoke ngucokerie ithagumia tondu wewe mwatuku mahungu. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati ona cingikirwo nyanya, ona cingikirwo nyeni, ngurwe igutura i ngurwe, ona yakinya nda igukinya i ngurwe, ona ungigatua kweruka urieruka ngurwe, ona angikorwo ni kuhuna ukuhuna ni undu wa ngurwe, no ti theru. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuga atia? Ndirenda kuga atiriri hena point ithathatu thiini wa muturire uyu wa kawaida ri. Unginyua njohi ndikoragwo i njatuku mahungu okorwo nduri wamenya, no ni hari njohi iho njatuku icokagia ithagumia no ti njatuku mahungu. Iho itagwo ya mwana. Mwathani arogocwo. Ya mwana ikoragwo ni icokagia ithagumia no ti njatuku mahungu. Ndikana ni uramenya uguo tondu ciothe ni igagataga. Kana ni atia chairman? Ya mwana ti njohi ndikiagirwo gwitwo mwana. Mwathani arogocwo. Icio ni indo iria ithukagia thiini wa miturire itu. Icio ni indo iria turiaga igathukia muturire uyu wa kawaida, no ithukagia igathukia ngina destiny. No ni hari indo ndirenda kwaririria muno na indo utari weciria na kindu maybe utari weciria uhoro wakio, no ni irio cia mundu wa kiroho, ni irio itacokagia mahungu, ni nyamu ikoragwo njatuku maguru no ticokagia ithagumia, ni nyamu icokagia ithagumia no ti njatuku mahungu, no yage gugatuma ugakinya kuria wendaga. Mwathani arogocwo. Nyamu ya mbere itagwo decision making. Decision making. Nyamu yo itagwo decision making. Decision making kana matua maria otuaga thiini wa muturire waku, mau nimo maditaminaga kana ni ugukinya kana ndurakinya. Mwathani arogocwo. Ithuothe tukinyire haha tutinakinya haha ni undu wa kindu kingi, ni matua maria uratuire hwai. Ni kuri andu marakomire marauga na rucio kanjite tene ni ngathie kanitha, mau metagwo matua. And then rucini agethi gukira akora hena maundu maingirire gatagati, auga na tondu ndiraugite ni nguthie ndiehota no ni ngwamba guthi gwika undu fulani, agarurania matua eka uria undu ungi no ti uria ekugite. Iyo ni nyamu imwe, decision making. Ungiaga kumirora wega no utue matua matari mega.
na ũngĩhĩtio tue matua matarĩ mega hatirĩ mũndũ ũngĩkũgarũrĩra matua o tiga we. Hatirĩ mũndũ, he mũndũ ũtuire matua nĩauga nĩegũka kanitha na nĩkĩo wĩikarĩte hau ũikarĩte nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo ĩtagwo decision making. Mwathani arogocwo. Wĩikarĩte hau nĩ ũndũ wa matua marĩa ũtuire. Hatirĩ mũndũ wĩikarĩte hau nĩ ũndũ wa matua ma mũndũ. Hatirĩ mũndũ wĩikarĩte hau na nĩkĩo ũrona we wĩikarire thĩinĩ wa P.C.E.A Session ũkĩhĩtũka kũu, ona nĩ harĩ andũ ũngĩ mahĩtũkire o kanitha wa P.C.E.A. Ahĩtũka kanitha wa P.C.E.A, ona rĩu tũtige na makanitha mau mangĩ. Ahĩtũka kanitha wa P.C.E.A oka tondũ matua make nĩ ma P.C.E.A Session. Mwathani arogocwo. Kũrĩa thomaga ndigaga P.C.E.A hau nja. My mom aumaga nĩ elder akoya magũrũ agathiĩ. Athiĩ akanjĩra no geithanie, agathiĩ na kũu. Na niĩ ngoya magũrũ ngarĩha handũ ngari ĩnyuaga kĩndũ ta 200. Ngathiĩ ona niĩ ngaikara thĩ. Mau nĩ matua. Na mami ndangĩnjĩra ũgũthiĩ na gũkũ. Na niĩ ndingĩmwĩra ndũgũthiĩ na gũkũ. Mau nĩmo matua. Itua rĩrĩa ũtuaga nĩ rĩkũ-determine kana nĩ ũgũkinya kana ndũgũkinya. Mwathani arogocwo. Mũndũ agĩtua matua rĩ, he mwĩhumbĩre, he mũikarĩre, he mwĩcirĩrie ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩciria. Mwathani arogocwo. Gwĩciria korwo mũtungatĩri na chairman na kanitha korwo mũranjĩrĩte tuoka haro ingĩrĩ na indo itanyihĩire 3. Nĩ ingĩrĩ na mũtĩ ũhana wa icembe, nĩ ingĩrĩ na mũcinga, nĩ ingĩrĩ na tear gas, nĩ ingĩbangĩte, ona nĩ ingĩohete wega maru wega, na thaa ici haro nĩ ingĩrĩ thiru. Tũngĩnogoranĩte gũkũ ũguo gũgathiĩ wega tondũ haro ndĩkoragwo na protocol. Nĩ gũka kũrũa mũndũ atanebanga ũkamũhũra na ihenya kairebange ethĩ ũmũgonetie agaikara wega. Rĩu akirwo ũguo athikĩrĩria ruo ageka decision kana nĩ kũrũa kana nĩ gũthikĩrĩria ruo, akona kaba gũthikĩrĩria ruo. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa gĩtũmire tũgĩe na mĩbango nĩ tondũ ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ mũbango mwega twĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Itua rĩrĩa ũgũtua, itua rĩrĩa ũtuaga nĩ riugaga kana nĩ ũrakinya kana ndũrakinya. Itua rĩrĩa ũgũtua wĩ mũyuthi nĩ rĩkũ-determine kana nĩ ũgũkinyĩra kĩhiko na kana nĩ ũgũthiĩ kana ndũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ itua rĩ bata. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia ũtue itua rĩega. Mwathani agocwo. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Deuteronomy 30:19. Umenye atĩ wathoma hau nĩ ũkũigua every decision you make represent a seed. Itua rĩrĩa rĩothe ũtuaga representaga mbegũ. Na mbegũ nĩ kanyamũ kanini mũno. Nĩ ngũthiĩ ndigũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩka ndigwĩka. Nĩ kabegũ kanini mũno no nĩ karĩ maciaro. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kwambĩrĩria ndikwambĩrĩria. Andũ aya ndikwenda ũhoro wao, nĩ ngwenda ũhoro wao. Nĩ kabegũ kanini mũno no nĩ gaciaraga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. So nĩ wega mũno itua rĩrĩa ũrathondeka nĩ mbegũ. Itua rĩrĩa rĩothe ũgatua nĩ mbegũ. Itua rĩrĩa ũgatua wĩ mũthuri nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, nĩ ũndũ wa kanitha, ũngĩgatua itua uge niĩ nĩ ndĩũkaga na nĩ ndĩhothaga, ti ũndũ atĩ ithandũkũ rĩ harĩa, ti ũndũ atĩ nĩgetha ndigatigwo gĩtĩ-inĩ. Ona ũngĩgatua matua uge ona ingĩkaga ndikaga cia gũthiĩ kũhotha, Ngai ndakareka itua rĩu rĩũrĩre thĩ. Ndũkaga. Mwathani arogocwo. Ũkona waga wone mũndũ itua rĩtũmaga nginya mũndũ agethoni, ũkauga nĩ ngũruta, ũkaga gĩa kũruta. Ũkona mũndũ atitikĩte mũtu ũmwe na nĩ gũkomba akomba. Ũkona ũkĩte naguo haha ũguo. Ũgĩciria kwa mũtungatĩri toko matierega ngima. No nĩ itua rĩa mũndũ ũcio. Agoka na mũtu ũcio akawĩiga haha. Awĩiga haha. Sadaka ciathiĩ gũtarwo mũtu ũkaigwo kando. No kumbe tondũ nĩ itua tuĩte, Ngai amũima mbeca amũhe mũtu ũmwe tondũ nĩ harĩ bamĩrĩ ĩtarĩte. Na bamĩrĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũngĩmenya nĩ harĩ mũtongoria ũramĩmenya. Ngai akerekeria mũtu ũcio nengerwo mũndũ kũrĩa gũkĩrugwo ngima. Ndĩrakwĩra maũndũ maku magathombocanio, maũndũ maku magatherũka. Andũ acio marĩa makomete ũkaigua wahũrĩrwo thimũ.
nĩ ũroragia wĩra rũciũ ũrokera wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Itua rĩ bata, itua rĩ bata. Mũthenya ũmwe ndatuire matua ndĩ kũndũ gwĩtagwo Pokot, ngiuga ngũtũrĩra Ngai na ndikoya ciringi ya mũndũ. Angĩkorwo mũcara ũcio ndũkaigana ndikoya, ngera mũtumia athi wĩra andĩkwo, ona ciarega kũigana nyone he handũ ciana ingĩruta wĩra ciauma cukuru, no ndĩcindĩ kĩraũ ikarutaga wĩra ciauma cukuru. Bora ndikoya kĩndũ kĩa mũndũ, ona ũtangĩhe ndikoya, na nĩgetha ndũrĩ ũguo. Ngĩcoka ngiuga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndikaingĩra kanitha njage gĩa kũhotha, no ona kaba ngahotha thiĩ magũrũ. And I am telling you, matua me bata. Mũthenya ũmwe ngĩingĩra kanitha ngoma akĩndega ndĩna ciringi 500, na harĩa ndĩracoka nĩ handũ ha ciringi 700. Ngĩkora ndirĩ stage na ndingĩthiĩ harĩa ũguo ngatare ithandũkũ-inĩ, ngĩkora nĩ ndaikia nĩ ũndũ wa matua. Nyinũkĩte o ũguo, rĩu thiĩte ũguo ndaiguaga andũ makĩnjĩta mkubwa. No one thing, kara ndĩngĩtũma njage gũtuĩka mkubwa. Na so manjĩraga kĩkĩ, hokire mũthuri akĩngua, ngĩthi kuma ngĩigua njĩra, si twende tukule lunch pale. Ngĩona harĩa njĩra hau ti hatũkuma hũngũ, ona haticokagia ithagumi, hakirĩte ki hau, ona nĩ hono ti hagwete Bible-inĩ. And so ngĩmwĩra aca ndĩ mũhonoku. Akĩnjĩra kwani askari anokokanga? Ngĩmwĩra ĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonokagia thigari, tondũ ona Ngai nĩ abataraga thigari kũrĩa igũrũ, tondũ mũthenya ũcio akahua karumbeta hau mũrango-inĩ nĩ hagakorwo na mũtindĩkano mũingĩ mũno, nĩgetha maige control, tondũ arĩa makuire tene, Mwathani arogocwo, nĩ kũrĩ andũ makuire tene na matiakuire marĩa hunjĩrie, na so makariũka ihenya mateng'erete mecirĩtie nĩ megũkinya. And so ithuĩ tũgakorwo harĩa ngamacomoragĩra ĩno kara, ngamatandĩkaga na kara ũguo face kĩmeacoka na gũkũ, no rĩingĩra gũtirĩ igũrũ rĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ wakinya. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ matua me bata. Kiugo kĩa Ngai. Number 2, impatient nĩ nyamũ ĩngĩ ĩcokagia mathagumia, kana nĩ nyamũ ĩngĩ ĩtarĩ njatũku magũrũ. Impatient, harĩ andũ matoĩ gũkorwo me patient, kũrĩ andũ matoĩ gũkirĩrĩria. Ti atĩ Ngai nĩ aramenya hau ũrĩ, Ngai akũĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ rũhĩ-inĩ thĩ yothe, ti Kenya, thĩ yothe ĩ rũhĩ-inĩ rwa Ngai. Koguo rĩrĩa waigua mũndũ oka aruta wĩira auga ndathiĩ Rũraya, ndarĩ akĩra nja ya rũhĩ rwa Ngai. Uga amen. Waigua mũndũ nĩ auga nĩ ndathiĩ Europe, ndarĩ akĩra nja ya rũhĩ rwa Ngai, athakagĩra o hau. Inyuĩ ona inyuĩ mũkambũrũrũka ũkoria niĩ ngathiĩ rĩ Ngai Jesu, no ndũramenya atĩrĩrĩ, inyuothe mwĩ thĩ ĩmwe tondũ mwĩ thĩinĩ wa rũhĩ rwa Ngai. Impatient, ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmũthĩ ũyũ ũragerera Ngai atoĩ. Hatirĩ thĩna ũragerera Ngai atoĩ. Hatirĩ mũrimũ ũrarũa naguo Ngai atoĩ. O rũcinĩ ũkĩra Ngai nĩ akwĩroragĩra ũguo, na maobici marĩa wĩingagĩra na wĩra ũrĩa wĩingagĩra ũkagwa, ona ũtukũ wathiĩ gũkoma magĩtua na magakua indo ciothe, Ngai akoragwo o ameroreire na ndarĩ amagiria matue. Mwathani arogocwo. Impatient, ndĩrenda kuuga atĩ impatient nĩ nyamũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩ njatũku mahũngũ, no ndĩcokagia ithagumia. And so no ĩgirie ũkinye kũrĩa wendaga, no ĩtũme ũremwo nĩ gũkirĩrĩria, wone ũgere gakando nĩ ngũcoka njokie. Kwanza Agĩkũyũ tũrĩ ega mũno, hũrĩra Agĩkũyũ rũhĩ. Mũgĩkũyũ ndarĩ itherũ, nĩ ũigua gwĩte ngũkĩoya gwĩcoka chairman tũgwĩcoka tũcokie tũrũme ici cia kanitha tũgũcoka tũcokerie na harĩa. Impatient, nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ũtangĩka we, hatirĩ ũndũ tũtangĩka, nĩgetha ũrĩa ũrenda ũmũthĩ gũikare. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa watũtongoreria twĩra atĩrĩrĩ, atĩ athire gũthecwo cindano agĩtuĩka impatient, o ũrĩa agĩkire, o ũrĩa ekire
no tugwicirie kire wega tondu toko mundu ucio nake ni akihoete reke tuyumiririe uguo uria nake ni hoete Ngai guke mundu utari na patient na akorwo na kanyamu through impatient kwake kurio no yo athecwo cindano mwathani arogocwo. So but ndenda kuga atiriri that impatient ikwambaga ukaremwo ni gukiririria urugage andu ukanegenagirwo wakinya haha ri makunegeneire umerage atiriri aca uratinda ukija ni kuingira nyingirite ndirageterera mukeni uria akiri we njetereire akinya haha akiri guo nguingira yani we nduri wa impatient ndiregaga aca no kiria wagire no gukiririria yani ukihora yani muiritu akaremwo ni gukiririria no akaremwo ni gukiririria ukihora akona anake kwanza uria kwenda ukuonaga tangimuhikia ri akona aona makiaria na mundu uguo ri akona taramwira ni ngukuhikia ukaigwa ingiriire guthukia na ringi ona kwiragwo ehe mucemanio ni tuguthondekera yuthi mahoya akona ni makoya mahoya agathia giciragia andu acio ni rugano macenjia andu acio ndaigua tari rugano macenjia ugakora ngina mutumia na muthuri yani ugakora mecii ugakora muthuri utari impatient ndangieterera Ngai mwathani arogocwo. Hana etereire Ngai atamwetereire ri akimweterera ringi arikia kumweterera piu ri na ni arikia ri akiambia ringi kumweterera mwathani arogocwo. Ngai eiguru erorera Hana ino Ngai tikiriro kia Hana kai murenda guthondeka Ngai ndari tha utinde ukirira Hana ndirakuigua haha ona ni kai tari tha ti ati Ngai ndaiguaga iguaga nionaga imagine mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano mwathani arogocwo ngina gakinyagia 40 ni ngahikania ngagia ciana igathoma ikandikwo tukaruta wira nacio na Hana no arahoya mwana na ndacuthiriirie uguo ndathire kugeria na athuri ene mwathani arogocwo. Mutumia uria wauraga thakame akaura muthenya wa mbere wa keri ageka kaharambe kaharambe kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ageririe thibitari ciothe igithira akiambiria kumira hau bara riu aumagira haria bara agaikara hau mutumia ucio ri ona korwo niwe ungimwita atia ukiwirira mundu mutumia uria uraga thakame ndoi mutumia uria wigagwo haria Sisioni gate-ini uria uraga thakame na tigotemwo temetwo ni kiundu gia thoni mwathani arogocwo. No gukiririria gwake hau patient yake gucamba gwake mutumia ucio acambire Hana acambire akiamba agicamba kwe muthuri agicoka Ngai akimuhe mundu wa kumutindikagira ruo rwake wa kumutindikaga patient igituika unpatient ngina agikinya handu Ngai akiona wega mutumia uyu ti kurira tu peke yake ni akiririirie kuigana Ngai akimuhe kindu kiiganaine na gukiririria kwake mwathani arogocwo. Kana kamwe gakiandikwo Bible na ni hari mundu ari na 12 17 tena ni maciara mwathani arogocwo. Gukiririria gwaku oria urathi ugikiragiriria na ndugakiriririe ati o akiririria thiku igiri ukarwa ka Ngai ni aroka wona ndaroka ukarigwo ni kindira akiririria ni gukiririria utagwika mathabu oke kana ndoke no gukiririria oke kana ndoke no gwikiriria agwiciri kana ndagwicirie no gukiririria ona angikorwo ararire ira ona angikorwo arathiurukire ira no guthi na mbere na gukiririria tondu gukiririria ni kurehaga maciaro mega mwathani arogocwo. Ona Jesu akiriririe thiku 40 atakuria na atakunywa no mwisho wa uhoro ngina hagikinya handu gukiririria gutire cama. Bwana Yesu asifiwe. Jesu muthenya umwe mutharabaini akiuga atiriri angikorwo ebuziguai angikorwo ni wendi waku angikorwo ni wendi waku uhe hinya wa kunywa gikombe giki no angikorwo tiwe githengie na hau ri hau ndaririe na ihenya ni atirithirie hanini angikorwo ti wendi waku githengie to ni akinyite agua atagukinya mwisho riria wakinya mwisho ira ucio ungi ukambia gukiririria mwathani arogocwo. Rekei tugie na gukiririria uthio thome thiini wa Psalms 40 verse 1
Gonjire nĩ andũ aigana mangĩkirĩrĩria me thĩinĩ wa ruo. No kirĩrĩrie wĩ ruo-inĩ we. Tori ũcio ũngĩ no kirĩrĩrie wĩ ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Yani wĩ handũ hena ruo no kirĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Number 3. Bitterness. Bitterness nĩ nyamũ ĩngĩ tũtangĩmenya kana ĩkoragwo ĩnjatũku mahũngũ kana ĩkoragwo na ndĩrĩ cokagia ithagumia kana ĩcokagia ithagumia na ti njatũku mahũngĩ. Nĩ nyamũ ĩngĩ ũtangĩmenya. Bitterness. Andũ a Ngai kĩrĩa kĩgirĩtie tũrathimwo na Ngai ndendaga gũtũrathima kanitha-inĩ. No, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa John 10:10 atĩ ndokire nĩguo mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo mũno. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ in the book of Jeremiah 29:11, for I know the good plan I have for you, the plan for good and not for evil, the plan to prosper and not to fail. Bwana Yesu asifiwe sana. No bitterness no ĩgirie tũkinye kũrĩa twendaga gũthiĩ. Bitterness no ĩgũtĩrie destiny ĩyo yaku ũrege kũmĩona. Bitterness. Kuri andũ makoragwo makuĩte bitterness ya kũrĩa maumire. Kuri andũ makoragwo makuĩte bitterness ya kũrĩa mahikire. Kuri andũ makoragwo makuĩte bitterness ya ciana ciao. Ndarera mwana wega acoka akinya igũrũ. Oka agarũrũka ndarigwo nĩ nakũ. Ambia kũnyua ekambigwo gwĩka atĩa. Na nĩguo niĩ thiaga kanitha nake atigagwo agĩka maũndũ itaramenya. Bitterness. Tũtanahikania twathiĩte wega mũno. No ndiĩ kũrĩa wambia gũcera na anga nao. Wakigarũrũka o rĩmwe ndimenyaga ũrĩa gwathire na mbere. Ũkagĩa na bitterness. Nginya ũgakoragwo wĩna indo ciaku na hena indo cia mũthuri. And then agatuĩka hena mũtũrĩre waku na hena mũtũrĩre witũ. He ũndũ itangĩka nawe, he handũ tũtangĩthiĩ nawe. Bitterness ndĩngĩreka tũ succeed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩno bitterness. Bitterness feed from you. Bitterness nĩ ĩrĩaga, nĩ nyamũ ya thĩ ĩrĩaga kuma kũrĩ we. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩ ngũhũthĩra ũũ. Reke hũthĩre njamba ĩrĩa tondũ noyo ndĩrona njuĩrĩ yayo. Ĩno ĩkũinaga. Huja. Bwana Yesu asifiwe. Let's appreciate this guy. Praise God. Amen. Bitterness. This guy, and you are smart. Keep it up. Bwana asifiwe. Simu appreciate to this man. Ũreciria nĩ ũndũ mũnini. Mũndũ me self-confused. Na nĩ kũrĩ taithĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe. Mũndũ me karumu karĩa kana ke ũguo. Karĩa gakona ũrĩrĩ. Gako niko kitchen niko bafu nikuo wardrobe cirĩ. Yani gakona kila kĩndũ no gũcomoke ngari kũu. Ũrĩa wona mũthuri agĩcomoka ũguo garage na ngari yake. No igua comokete kũu na nduthi ũrigwe gũikaire kũ. Gũbanga gwĩcomoka nginya kũu igũrũ. He ũndũ gũkorwo gũbangĩtwo tondũ ndanagera ho. Na gwacoka gwacomoka tai. God bless you so much. You are going far. Mwathani arogocwo. Bitterness. Bitterness is a human being. And then bitterness kĩrĩa ĩkaga rĩ. Njukaga ngaingĩra mũtũrĩre-inĩ waku ngatiga ndakũranga. Ndakũranga rĩ. Ĩrona njamba ĩno nĩ ĩraigua ta ngĩngũtha ĩgacoka ĩkona ndĩ mũthigari. Yacoka yarora ũguo ĩkona ndĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. So, bitterness yũkaga ngatiga ndakũranga. Ndakũranga rĩ. Niĩ gũkũranga kĩndũ kĩu gĩtagwo gũkũranga rĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Kĩndũ kĩu gĩgwĩtagwo gũkũranga rĩ. Gĩkauma thĩinĩ wakwa mũtũrĩre wakwa ũkahũtha ngagũtigĩra. And so ndagũtigĩra rĩ ĩkaingĩra uko na mfuko. Weka hii. Endia kũranga ngatiga ndagwĩkĩra ũgakua. Niĩ ngathiĩ ndĩ mũhũthũ no nĩ ndatiga ndakũranga. Mũndũ ũngĩ nake rĩ ũĩ kwaria wega rĩ. Na ndiũ nĩkĩ kwaria ũru gwĩtagwo kwaria wega. Mũndũ ũĩ kwaria wega rĩ agoka aingĩra rĩ na nĩwe ũrehokete na nĩwe ũronaga ta mũtwe mwega na nĩwe ũronaga ta gwĩciragia wega. Ũgatiga wa mwĩra ũrĩa ngũkũrangĩte nake agatiga kwĩra we akĩrĩ ũtarĩ hakiri. Kone niĩ rũhĩ rũrĩa ingĩmũhũrire. Kĩ kũhonoka kĩ
ndahonoka na ngai mundu atinde akinanga nanga haha ni ndahonoka gwatuika ndinde haha mundu akinanga nanga nä kå må tandä ka arweta hana må rä o hau å guo agakå advice agakårorereria gacä nawe å gathiä å geka å guo weka hau å rathiä å gakora må ndå å ngä agathiä agakå ranga agakuongerera o må ndå agathiä aigä te kamå rigo kamwe må thuri akauma na kå rä auma agoka na ndarä agå cokeria kä å ndå å kamwarä ria å kaigua akirä te å guo no å må thä rä u ndä må thuri he rä mwe må ndå ainå kaga wĩihũrĩtio maũndũ kwanza ta ithuĩ wĩihũrĩtio maũndũ ma andũ othe and then ũkarakarĩra obici ũkaremwo nĩ kũwithindrwo ũgoka rĩu wĩ mũrakaru rĩu ũka nyũmba ona rĩmwe mũndũ aririkanaga ndinaga hondi wĩna kũrĩa thĩinĩ tũkorie mũrango wĩ mũhingũre nĩ mũndũ augaga mũrango hondi wĩ mũhinge rĩu ũikakwa wĩ thĩinĩ ũkaigua wĩrĩtie mũthuri kĩũndũ akacokia kĩũndũ ũkamũrora ta atarĩ we kaũndũ kau mũtumia akameria ameria ona ndakaugaga hau thutha wa mĩaka ĩtatũ we nĩ ũgakaigua ta rĩu wakwa he kaũndũ anjĩrire ngĩrigwo wauga atĩa we so akauga kaũndũ ũkoya ũkaiga waiga rĩ finally mũndũ ũyũ rĩ atigagwo athiaga akĩnoraga no ndaranora nĩ irio iria ararĩa ndaranora na ndaragĩa na nda na ndarathiĩ akĩnenehaga nĩ ũndũ wa irio iria ararĩa no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arekĩrwo nĩ maũndũ marĩa aroka agĩtigagĩrwo no arĩa maramũtigĩra marathiĩ o marĩ ahurũku na matirĩ na thĩna ona waiguaga makĩra andũ atĩrĩrĩ ndĩramwĩrire we nĩkĩ ũronire agwĩka ndũnahe tũthiĩ ũmwĩre agagũcoka tũthiĩ ũmwĩre kaĩ niĩ itamwĩrire niĩ ndiendaga wana ũcio kwanza ndamwĩrire hau na korwo warĩ ho nĩ ũngĩaiguire ndamwĩrire hau ndangĩthiĩ tũtingĩtigana atoĩ and so maũndũ mau makaingĩha ũgoka kanitha-inĩ ũgakora hena ũndũ ũgoka ũgakua maũndũ ma kanitha ũgathiĩ namo makaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kanitha mwena ũyũ ũkoragwo wĩihũrĩte kanitha mwena ũyũ ũkoragwo wĩihũrĩte kũu wahikire mwena ũyũ ũkoragwo wĩihũrĩte arata and then ũgaikara ũguo and so bitterness yambagia kũrĩa kuma kũrĩ we don't be surprised mwathani arogocwo mũndũ wa gĩthemba kĩu rĩ don't be surprised nitolea don't be surprised hau nĩho hakinyaga ũkonaga mũndũ have a seat my brother god bless you hau nĩho hakinyaga ũkona mũndũ umĩte na tai kana na thimũ nĩ ũndũ wa ma bitterness na nĩ arenda gũka gũkũ kanitha-inĩ na nĩ arenda gũka mũciĩ mũtumia nĩ ũrenda gũprove wĩ mũtumia kwĩ mũthuri mũthuri nĩ ũrenda gũprove mwanake mũirĩtu you want to prove as the guy was saying and then ũkona mũndũ akĩte ũguo arakarĩte tondũ arenda kwarĩria wĩigua agĩkĩra mwana ta nyethera thimũ yakwa ndamĩiga kũ aretha ĩ moko na ĩguo na ĩgethwo mũgetha inyuothe ũkaigua mwana akwĩrĩte baba si ndio hiyo umeshika na mũrarega kũnjĩra nĩkĩ ũkarigwo atĩ akĩrwo na nĩwe wĩ nayo onake ndakĩagĩrĩirwo kũmera nĩ ndĩ nayo tigai gwetha we ndaraigua guoko gwake ti gũtambũrũku we ndaraigua guoko gũtikaraga ũũ na tikio agĩrĩirwo nĩ gũtitambũrũkĩte it is because bitterness iria i thĩinĩ waku igivaga out bitterness mwathani arogocwo rĩrĩa warĩa wahũna thĩinĩ wa compound ĩno tũngĩheo logistic no mwaka twĩrwo washroom ciĩha so ona bitterness rĩrĩa warĩa bitterness kĩrĩa ũheaga andũ ũkaga kwaria ũhoro wa bitterness mũndũ wothe wamuona wĩiguaga o kũmwĩra bitterness and so let's not bitterness be in our lives bwana yesu asifiwe sana number 3 tũtige igĩrĩ tũrĩkie we are number 4 tamaa greedy tamaa nĩ nyamũ ĩngĩ kĩrĩa kĩgiragia tũthi na mbere kĩrĩa kĩgiragia tũtorie thĩinĩ wa mĩtũrĩre ti atĩ kanitha ĩno ciamani kanitha ĩno nĩ nini mũno andũ mangĩhĩtia maikare ũrĩa kwagĩrĩire kanitha ĩno nĩ nini mũno kĩrĩa kĩgiragia andũ moke nĩ tondũ makũrora ũguo monaga bitterness makona tamaa ũkĩonaga kĩ ũguo and then tamaa nĩ girĩtie andũ a Ngai mathi kũnene tamaa nĩ girĩtie tũmĩte family nyingĩ cithie tondũ thire ũkĩhikia mũtumia ũtarĩ wa tamaa wathire ũkĩhikia mũthuri ũtarĩ wa tamaa we wĩ mũtumia o wĩ mũthuri we wĩ mwanake mũirĩtu tamaa
igoka nginya igakinya kanitha-inĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũhana ng'ania, tondũ nĩ ndĩreka gwĩka ũndũ njinde ng'ania, tondũ nĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre na ndinjikare tu kũrũ kwahoteka ũguo mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic gwethwo cina tabu niĩ njikare harĩa gatagatĩ nĩgetha mũmenye ndĩkuo na ndĩ gũkũ kanitha mũtikauge nĩ ndĩrire njikarĩre hau cina tabu. Tamaa hatirĩ ũndũ ĩtangĩgũtũma wĩke. Tamaa no ĩtũme ciana irarĩre nĩgetha ũthiĩ ũgatambũrwo. Tamaa no ĩtũme wĩra waku ũthũke nĩgetha ndũkage maũndũ-inĩ mangĩ. Tamaa no ĩtũme maũndũ maku mothe mathũkane na ũrege kũrara woka na wĩke maũndũ maku nĩgetha ũthiĩ ũgakinyĩra indo na ndũgũciona. Tamaa Mwathani arogocwo. Tamaa yanatũma andũ marege gũthiĩ gwetha Ngai nĩ ũndũ wa tamaa nĩgetha one 10,000 no ranji akinya arĩa a ciringi 300. No nĩ atigire gwetha Ngai, no nĩ atigire kwĩhoka Ngai, no nĩ atigire gweterera Ngai nĩ ũndũ wa tamaa. Na acoke hwaĩ-inĩ akome mathaa 12 na ndakĩrie ona angĩ makomaga 4. Mwathani arogocwo. Tamaa nĩ nyamũ ĩngĩtũma wage kĩrĩa wendaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ĩtũmaga nginya andũ makũmenye. Tamaa ĩtũmaga andũ makũmenye. Andũ mauga hey mũthuri ũrĩa kĩoĩ, hey ng'ani kĩoĩ, and then mwathenga makauga uyu tamaa Ngai ona no endie ciana, ona mwana no endie nĩ tamaa. Na nĩyo mbia ukaruta wĩra na hinya nĩ tamaa, ugathukia maũndũ mene nĩ ũndũ wa tamaa, ugathuka ukahinyĩrĩria atumia a ndigwa nĩ tamaa, ukahinyĩrĩria ciana cia ndigwa nĩ tamaa, ukahinyĩrĩria nginya ciana ciaku ũciarĩte nĩ tamaa, ukahinyĩrĩria mũtumia, ukahinyĩrĩria mũthuri nĩ ũndũ wa tamaa. Ugacoka wagĩa na indo icio ciothe ugathiĩ ũkara raini bengi ciothe ũkaneana ũkahora wĩigĩrwo, ugacoka ũkainũka ũkarĩra ũkarĩa matumbĩ merĩ na ndũngĩrĩa turemwe nĩ ũndũ wa tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia, Ngai aratũteithia. Tugacoka tugacemania haha tukauga nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga matu-inĩ, gũtirĩ Ngai wa tamaa. Mama ona tũngĩhaica igũrũ, ona ingĩhaica igũrũ waku ũngue bibi ndege, njoe maguta na mũtũngi ngũitĩrĩrie, Ngai ndangĩkũrathima, Ngai ndangĩkũrathima, Ngai ndangĩkũhingũrĩra mĩrango, tondũ Ngai augĩte indo iria ciothe tũrarĩa icokie ithagumia na ikorwo injatũku mahĩndĩ. Ona ngũrwe ĩngĩkorwo ina cama, ona ĩkorwo biacara ingĩkorwo ina cama, ona mbeca ingĩkorwo ina cama atĩa, as long ndĩcokagia ithagumia, ona angĩkorwo nĩ ĩkagĩrwo nyeni, ona angĩkorwo ĩkagĩrwo nyeni na nyanya na ĩgekĩrwo biribiri kwa umbali ĩgacoka ĩkarehwo metha-inĩ, we ũrĩage rũrĩmĩ rwa ngũrwe rũtarĩ maguta, nĩ rũrĩmĩ rwĩ cama mũno, ũkarĩaga karũrĩmĩ na rũthĩa, the fact remain ũrarĩa tamaa. Ngai ndangĩmĩtheria, ĩgũtũra ĩna gĩko. Point ya mũico, bad company. Bad company. Kũrĩ andũ mangĩtiga Ngai, kũrĩ andũ mangĩthũkia maũndũ mao nĩ ũndũ wa kambuni fulani. Ona angĩkorwo kambuni ĩrĩkũ, bad company, na ndigũtinda hau. Bad company. Kũrĩ andũ mangĩthũkia wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa ngurubu fulani. Hena andũ kĩrĩa kĩgirĩtie andũ arĩa mothe mena kũrĩa nja, kĩrĩa kĩgirĩtie matũjoin, kĩrĩa kĩgirĩtie mahonoke, kĩrĩa kĩgirĩtie kũrĩa kũihũre, kĩrĩa kĩratũma wone itĩ iria itarĩ na andũ, kĩrĩa ũratũma wone gĩtĩ kĩu kĩ hau ũrĩ gĩtarĩ mũndũ, ti kĩndũ kĩngĩ. Almost 95% it is bad company. Bwana Yesu asifiwe sana. Bad company. Bad company. Na bad company rĩ ti ya Ngai. Aca, ũcio nĩ kanitha wa ngoma. Kwĩna mũtungatĩri wao, kwĩna elder wao, kwĩna chairman wao, kwĩna mũthuri wa gũtongoria maũndũ, ona nĩ harĩ ũrĩa wanagĩrĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Bad company. Na bad company ĩyo nĩ ĩhotaga kũgucia andũ kanitha ĩgatwara, and then we ũgathiĩ ũkaingĩra na makũingagĩria na kaũndũ kanini mũno, magakwĩra kambuni ĩno itũ rĩ,
kana kiundu giki twikaga ri ti kuru to no gya kuguranira migunda ti kuru to ne gya gwika kiundu fulani no magacoka magakwira wega muno ati undu uyu twikaga ni ukoragwo wi moto kuma hungu kindu utekaga no gucokia ithagumia no tondu turikagia tene ri ni tuoyaga tukaucokeria ithagumia ni tucokagiria ithagumia mwathani arogocwo mathia magambia gukuiguithia ngina magakwira atiriri undu uyu witu ri ni ucokagia ithagumia undu utekaga no mahungu utari mwatuku no ni turi ndagitari thiini wa ngurubu ino ni turi ndagitari na ndagitari ucio matumwetigire ndagitari itheru ndakora muthuri ucio ndari itheru ndironire hindi ingi yarega guco itari njatuku mahungu aroire tho aramiatura mandungiuga niwe watura iraikara original ndagitari ucio amiaturaga ihungu na wamarora mahungu mau ni maiganaine na atire ria nyiha na atire ria neneha nyamu itaciaritwo atari mahungu ikagia mahungu ukamionaga igithie ngina we uguthia ukarugama tondu warora mutwe wamirora mutwe ni urona ni ndigiri no amirora magoro igatuika ng'ombe ni uri andu mohigite otoria ndagitari angigwatura mutwe aigirire ruhi hakiri ruhi-ini acoke acicokie na akuohe mutwe uikare hau thaika ciganona ucoke muoyo no taguo andu mangiatura indo itari theru macitherie now kigo kia Ngai kirauga you cannot see your destiny you will never see your destiny because Ngai ndungimuhingica ndungita ndigiri ng'ombe and then wire Ngai ati uthio harukie ndigiri kamwanya-ini haria kamwanya-ini and then wire Ngai ino ni ng'ombe you cannot confuse God. Bwana Yesu asifiwe sana. Undu wa mwisho na ndarikia yesterday nyamu ingi ithukitie miturire ya andu ni ira uranjikire ira ndiraiguire ino hatiri mundu uraga gutire mundu uraga gutire mundu urakaraga ni undu wa umuthi gutire mundu urakaraga ni undu wa umuthi tondu na maundu maingi uhitithanitie wamenyire muthenya ucio wi muthiru waragia ndeto cia ira ndeto ndireritwo ndeto cia ira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona iko ni hari andu haha kana na kuuja makahitania matingihitania umuthi tondu wauma haha ni ihenya turaingira kuhotha tuthiete vestry turikitie vestry toinukite nie ndauma haha ndimweterene ni revival ndimuru ndauma revival yo ndimucere ni mucemanio wa wira thaa 10 tondu rucio CS Matiang'i agakorwo muru so ni nguhiwa nigetha ngabange maundu ucio ngahingura mucemanio na mahoya na maundu ta mau and so koguo ri mundu ukwaritie ndeto ciakwa cio muthi nie ndirona tukionana my sister ona angikorwo ni ukugite kiundu giakwa ni ati andu turonana no tuonanire rucio tondu rucio ni muthenya wa tungatiri wa kuhuruka na makihuruka ni mendaga guthikiriria ira kurawirwo atia ira gwathire atia ira kuhana atia uronire kanitha atia ira ri wira urahanaga atia ira ri ni uramuiguire ira ri ni muronanire ira ri ni arakwirire ndonaigua ni ukuigua ira ni ruthukitie miturire ya andu maingi muno. In your life you will never go back to yesterday. In your life you will never see Saturday ya 30th tukamiona rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kuguo angĩkorwo he maũndũ maraugire yes mathikĩrĩrie yes maigue no wamaigua nĩ wagĩrĩirwo kũmake decision njega no ũkĩmake decision ũririkane atĩrĩrĩ atĩ ira ndigacoka rĩngĩ no rũciũ rũtigĩtie mathaa 12 mwathani arogocwo ndukareke ira rĩaku rĩthũkie rũciũ rwaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Mwathani arogocwo rekei tũrũgame na magũrũ maitũ. Ona angĩkorwo maũndũ maya mothe ti matũku mahũngũ Ngai mũndũ no atũre mahũngũ no angĩhĩtia atũre mũndũ angĩhĩtia atũre ndigiri ihũngũ
ninyonaga igĩcũhio ndikana nĩ gwĩcũhio kana nĩ kĩĩ gĩkagwo no nĩnyonaga ndigiri ĩgĩcũhio ndonire ĩmwe ya cũcũ ĩkĩhũrwo ndikana nĩ randa ĩhũragwo nĩ kana nĩ kĩĩ gĩkagwo he maũndũ gĩkagwo nĩgetha ihũngwanga rĩikare atĩa nĩ ndagĩtarĩ nginya nathi maũndũ ta mau no ona yekwo ũguo yarũgama ũguo niĩ ndoka nĩ ndoririe cũcũ cũcũ ndigiri ĩno nĩkĩ magũrũ maya matahanaine tondũ ndagĩtarĩ ndahota augaga nĩ nyamũ ndacithimithanagia maiganane no Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ ũcio wambire nyamũ ĩyo no amũre ũmũthĩ amĩatũre ihũngũ we nĩwe warĩ na ciana cia Isiraeli na rĩrĩa makinyire ona angĩkorwo Red Sea yatũũraga ũguo na ndĩngĩagayũkanire akĩmwĩra oya kĩu wĩnakĩo igĩrĩra nĩ hekũgĩa njĩra thĩinĩ wa weakness ĩrĩa yothe ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wayo thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũremetwo thĩinĩ wa challenge ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũremetwo nĩ kuma thĩinĩ wayo nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ ũngĩhota gũgwatũra mahũngũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ ũngĩhota gũgũtua we na wambie gũcokia ithagumia nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ maũndũ maira na matũme ũthiĩ rũciũ tondũ nĩ wahikire na ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgacoka mũirĩtu nĩ ndahikanirie na hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngatuĩka mwanake so it is either ngue ndĩna thĩna kana ngarũrũke there is God in heaven who can change our life Bwana Yesu asifiwe sana rĩmwe tũhanaga ta tũrahunjĩria andũ arĩa matarĩ mahonoku na kũrĩa no mathĩna maya mothe makorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Bwana Yesu asifiwe sana ũkoraga pastor ena magũrũ ona no ũngore rĩmwe ona nĩ ndĩracokia ithagumia na nĩ harĩ kũgũrũ kũmwe gwatũku ihũngũ gũkũ ũngĩ ti gwatũku rĩu wonage ndĩ pastor ũmwe thĩinĩ wa mapasta matatũ pastor mwatũku ihũngũ ũracokia ithagumia na on the other side ti mwatũku ihũngũ nĩ kũrĩ maũndũ tũrathiĩ no Ngai ũrĩa ũtũũraga itene Ngai ũrĩa tũhoyaga Ngai ũrĩa ũkũrutire nyũmba akũrehe gũkũ Ngai ũcio ndũgathake nake thaka na mũtungatĩri wanyu thaka na bishofu arĩa angĩ thaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe thaka na mũndũ wothe mũraranĩria nake no mũndũ ũcio mũtarĩ muonana nake ũcio wa ũtamenyire ũrĩa akũmbire ũcio wa kũrehire gũkũ thĩ tigana nake mwĩtigĩre ĩtigĩra Ngai ĩtigĩra Ngai ĩtigĩra Ngai na maũndũ marĩa atendaga tigana namo tondũ watigana namo the beneficiary is not God it is you the beneficiary it is not God it is you we nĩ ũkwambarario na ciana ciaku we nĩwe Ngai ekũneneheria biacara yaku we Ngai nĩwe ekũhingũrĩra mĩrango we Ngai nĩwe egũtwara kũnene Ngai ũcio rĩ aromũrathima Ngai ũcio aromũrathima rekei tuoe moko maitũ na igũrũ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndauga nĩ wagĩrĩire tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrokumio thank you Mwathani tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga na tũkamabatithia na tũkamahe marĩtwa na tũkamabatithia o ta ũrĩa tũbatithagia ciana na ithuĩ tũgathondeka formula ya gũbatithia mehia ya gũbatithia maũndũ na nĩgetha Mwathani tũtote gũtũũra no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya angĩkorwo he handũ tũrĩte njĩra angĩkorwo Mwathani mĩtũrĩre itũ ĩna ruo angĩkorwo hena kambuni tũingĩrĩte itarĩ njega angĩkorwo Mwathani hena andũ tũkuĩte na meciria angĩkorwo Mwathani he maũndũ tũreka Mwathani na matiagĩrĩire nĩ twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgarũra mĩcũrĩre itũ Mwathani orotwatũra mahũngũ maitũ arĩa magĩrĩire gũcokia ithagumia Mwathani arĩa mataramecokia Mwathani orotũma macokie ithagumia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ we ũngĩtũma macokie megũtũũra macokagia nginya wagacoka arĩa matarĩ atũku mahũngũ wa matũra Mwathani megũtũũra me matũku Mwathani o nginya ũgacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amũkĩra ngumo na ũgocitone ciaku Mwathani twĩka maũndũ maya mothe rĩ Mwathani ũrauga atĩ nĩ ũkũrathima bamĩrĩ citũ nĩ ũkũrathima ciana citũ nĩ ũkũrathima mawĩra maitũ nĩ ũkũmarathima makiuma na magĩcoka Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ aya Mwathani okire kanitha-inĩ Mwathani ndaria kĩrathimo gĩaku kĩu Mwathani kĩu gĩtaheanagwo nĩ andũ kĩu Mwathani gĩtangĩgũrĩka na mbeca ndaria mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũromagarũrĩra Mwathani mawĩra mao ũromarathimĩra mĩciĩ yao ũromarathimĩra mĩtũrĩre yao ũromarathimĩra aratao thũ ciao Mwathani iroremwo nĩ kwaria ũhoro wa mĩtũrĩre yao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũromarathimĩra ũtungata wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndauga nĩ wagĩrĩire, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndĩtĩkia. Amen. So Ngai akũrathime, Ngai aromũrathima. Wega wake, wega wa Ngai ũroikarania hamwe nawe, na wiki ĩno wĩ mũrathime, wiki ĩno wĩ mũrathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ĩno ũrocemania na Ngai, wiki ĩno ũronana na Ngai. Ngai arokuonia ũthiũ wake, Ngai akuonia ũthiũ wake. Thĩinĩ wa ũthiũ wa Ngai hakoragwo na maitho, nĩ ekuona kĩrĩa ũragerera. Nĩ hakoragwo na kanua, nĩ egũkwarĩrĩria harĩa ũkwarĩrĩrio. Nĩ hakoragwo na matũ, nĩ egũkũiguĩra. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio rĩ aromũrathima. Amen. Amen, amen, amen. Tumebarikiwa na sitaongezea mengi. Amesema kila kitu. Matoleo na Elda Kimani. Karibu. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani na indo citũ, na ũũ nĩguo tũgwĩka. Wa mbere nĩ tũkũruta icunjĩ cia 10 na ngatho. Kerĩ tũrute mũhothi wa kawaida, na gatatũ nĩ tũkũnyitĩrĩra ayuthi aitũ. Koguo wĩ hau na wĩna your tithe gĩcunjĩ gĩa 10, ĩtĩkĩra kũrũgama. Maybe nĩ ũrutĩte through the pay bill, kana warutire Monday, the whole of this week nginyagia ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama. Na angĩkorwo ũrenda kũruta thaa ici, the pay bill is here, na ĩngĩ harĩa 4015 na Ngai nĩ egũkũrathima. Tusimame wale ambao wako na tithe na tuje hapa mbele. Yes, nĩ ndĩrona ngĩme kũrĩa igũrũ nĩ gũka maroka. Thank you, God bless you. Na nĩgetha nake mũtungatĩri witũ ahoe nĩ tondũ andũ aya mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Ĩtĩkĩrai gwĩka narua nĩgetha tũhiũhe. Naona kuna watu wanaikuja bado, ndio tunangojea na ili tuendelee. Amen. Ndona yuha geria kuyuha. Jaribu kuharakisha kidogo na ili, kwa sababu masaa yetu imeenda sana, na ili tuweze kufanya hizo vitu zote. Rekei oya guoko gwaku na iguru na tithe iyo arĩa othe marutĩte wiki ĩno through the M-Pesa, the pay bill, na ithuothe twĩ haha. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩ tũkũrehere 10% kana gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani tũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na twarehe kiugo gĩaku gĩkauga atĩ nĩ ũkwararamia makũmbĩ maitũ, nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ ũgũtũrathimĩra ciana citũ, nĩ ũkũrathima biacara citũ, nĩ ũgũtũkanĩria memenyi ciothe iria cirĩaga, iria ithũkangagia mĩtũrĩre itũ, iria ithũkangagia biacara citũ, iria ithũkagia mawĩra marĩa tũrutaga. Na rĩu Mwathani, na watho ũrĩa ũhete Mwathani ta ndungata yaku, nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Mwathani ũromũrathima maita igana rĩmwe. Mwathani ũromũrathimĩra bamĩrĩ yake. Mwathani ũromũrathimĩra wĩra wa moko make. Mwathani ũromũkanĩria thũ ciothe. Mwathani ũromũkanĩria memenyi iria ciũkaga gũthũkangia mĩciĩ, iria ithũkangagia biacara,
iria ikuaga mbeca citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria Roho waku Mũtheru atwaranage nake, amagitagĩre, amahonagie njĩra, amerekethagie kũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria Mwathani indo ici cigĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũguo ciaingĩra nyũmba-inĩ yaku Mwathani atĩ nĩ igũciara maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke wiki ĩno Mwathani magĩthiĩ, reke Mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani nĩ gĩkũmarĩrĩria, nĩ gĩkwarĩrĩria biacara ciao, nĩ kwarĩrĩria mĩtũrĩre yao, nĩ gĩkwarĩrĩria ihoya rĩothe mũndũ arũgamĩtie. Ndauga Mwathani nĩ ũgũcoka kũrĩcokia, nĩ rĩgũtuĩka rĩa gũcoka kũringana na wendi wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndahoya na ndagwĩtĩkia. Amen. God bless you. Deacons, Johnny.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kamunogire. Mwathani aheo goci. Amen, amen. Tukuya ndagika 10 tu nigetha tuhote kunyitirira ayuthi aitu. Njitagwo Kimani Joseph na nihonokete hoi-ini mwega. Jesu ni mwathani. Ndugamireire Elder Grace uria niwe patron wa yuthi na nitugugithie na mbere tondu ndari kuo muthenya wa umuthi. Ningwenda mwitikire tunyitirire ayuthi aitu. For the last 2 years matikoretwo mena ihinda ria kwetha bia nigetha kumanyitirira uhoro wa activities ciao ni tondu wa corona, no mwathani nionete kwagiria muthenya wa umuthi tumanyitirire na nigetha mahote gwika maundu mao na matuike busy na mahote guthoma na guthi na mbere na mibango yao. Ningwenda gwita MC witu wa muthenya wa umuthi na nigetha atutwarithie na arua. Elder Karaja, karibu. Simkuje. Tutikumonagia andu a Ngai, ciana ici ni citu na tugakena muno ni tondu ni mokete nyumba ya mwathani. Aya matikura oguo twahunjirio, thengio mutungatiri witu. Aya matikura, aya nimegutura miaka miingi nyumba ya mwathani. Chairman uria witu rathie ni arikia miaka tungatete muno miaka 4 ni atigera chairman uria roka thaa ici. Chairman uria gukorwo kuo ni ucio agetigira obici itari kindu, tugacoka tukaheo treasurer witu medape, tukaheo karani treasurer hiuha, tukaheo karani vice chairman. Andu aya matigatigirwo matari kindu thiini wa obici yao, na riu turahoya tondu matihotire gukorwo mena kindu miaka 2 matigakorwo me block, matigakorwo matari kindu. Ni marenda kuina, ni marenda gwika activities ciao, TV yao ni marenda guthondeka, ni marenda itagwa ateria keyboard, ni marenda maundu maingi muno, ni marenda. Koguo ri marahoya aciari tumanyitirire. Chairman, itikira na thuria kanitha twike kaundu tutekaga tuge atiriri, ciana ici tumekwendaga ciringi 100 ri rucini Ngai ni atuteithirie ni tuonire 50 ri itwonire 50 ni mekwendaga 150 ri no 100 tukuga atiriri na Ngai atuteithie. Mutonga enda mutonga ni andigara ciringi 1000 tondu tukuga atiriri okorwo no wenda mwana waku ndakanore, mwana waku ature kigongona-ini tumena guku barabara makiona thina. Andu angi tuke haha na ngiri ino mutonga ni andigara 1000 ni athie ena family ciana ciake Ngai arocegitira. Na ni ri ndiriona ciana ciringi 1000 ukaya andu 1000 tuhe ciana ici citu mbeca, tuhei mbeca. Ciana ciaku cioka kigongona-ini itikora na itikona thina, aciari makaribicei na rwimbo. Toka kiugo-ini kia aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, ciana citu matua kũrũgama na kiugo kia mana kia. Asa uria twikire chairman rucini tukaribisha wazazi wetu kwa wimbo ya kukaribisha. Chairman uria twikire rucini na niguo kuma moto chap. Karibuni, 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 wageni wetu se karibuni, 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 wageni wetu twawapenda, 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 wageni wetu se twawapenda, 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 wageni wetu. Mbarikiwe, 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 wageni wetu se mbarikiwe, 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 wageni wetu. Amen, amen, amen.
ici ciothe nĩ ngiri, ici ciothe nĩ ngiri. Ngai witũ amũrathime na mwekega ciama nĩ twanjĩtie hao. Ici ciothe nĩ ngiri, tũkwenda ngiri igana, ici ciothe nĩ ngiri. Ni baraka. 1 2 go. Ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli. Ni baraka wazazi wetu, ni baraka twawaleta kwako, ni baraka uwapokee, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Magana matano, magana matano, magana matano, ukai. Ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Ukai, ukai. Ni ukweli. Magana matano. Ni baraka wazazi wetu. Ni baraka twawaleta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli ukai, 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 ukai. Wazazi wetu ukai, twawaleta kwako. Ukai, ukai, ukai. Uwapokea. Kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Ukai, ukai. Ukai, ukai. Ni baraka wazazi wetu, twawaleta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka na guild yetu. Ni baraka twawaleta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka P.C.E.A yetu. Ni baraka twawaleta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka na elders wetu. Ni baraka twawaleta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka na youth yetu. Ni baraka twaileta kwako. Ni baraka uwapokee. Ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli, ni baraka. Chairman, next year rĩrĩa mũkagĩa na harambĩ, Mr. Charles na Mrs. Charles, tondũ Ngai witũ nĩakamateithia mweri 13, magakorwo marĩ ageni a gĩtĩo na makamũrehere indo. Charles taruta ũguo, Mary taruta ũguo, acio na nĩ twamũhoya through patron ũrĩa witũ wĩkuo Elder Kimani, mweri 13 kwaya ĩno mũgatũinĩra ũhiki wa Mary na Charles. Ũhiki wa Mary na Charles mũgatũinĩra na magakorwo marĩ ageni. Nĩ maheo ciringi 5,000. Nĩ maheo ciringi 5,000. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ikarai thĩ. Albert, ũka Albert. Ũka Albert. Tũtũire nawe. Anake nĩ wandehere mbeca, no nĩ kũnjikĩria kĩndũ tondũ mũrata wakwa. Ndamahe 10,000. Nĩ ciringi 10,000. Ngwĩraga ũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenyana na itonga.
gutire kindu kiega kumenyera itonga tondu wa riri gitonga gitingikuretia dan gitingĩkũruma gitingĩkwarĩrĩria gitingĩgũcambia gitingĩkũruma gitingĩkwĩra ũru nimukwenda kumenya nima mwenda kumenya nima uka kagendo ciamani njĩtĩkĩria ndagĩka ithano uka kagendo nĩ mũrata wakwa na ndĩtĩaga nake tondu is my best friend kagendo uka kagendo tutikwarĩrĩria tondu kagendo ekũhe ndangĩnuma ndangĩnjĩra ũru Ngai atũrĩa akũrathimĩte mamu na tũrĩa gwĩkĩte wega ciringi 5,000 tondu nĩndamenya gũtirĩ kũndũ gũthiĩ kwarĩrĩrio atwĩtire ageni ithuothe aca mũndũ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ageraga mũndũ nĩamenya njĩra ĩrĩa ageraga ũkawa mahinda ni uma haha no ahe kĩndũ no nĩndĩramenya kwĩna maũndũ maingĩ ũka Flora Elizabeth ĩkũ ajiko nĩkũmuonete kĩarĩkia ũka nĩngũkuonete nĩndakuona wĩ haha ũguo na nĩndamenya maũndũ nĩ maingĩ mũno no rĩrĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ ũka 10,000 mũgĩthakaga atĩa mũrauga atĩa ũtirĩ handũ tũkwarĩtie ona mũrembo mũrona haha ũũ kwanja ũka mwena ũyũ na mũrembo nĩ wa gwitũ district good na ndamakaga rĩu onawe watwĩta no tũkaina ĩtiguo tũra tũkainĩra